Tondũ anja ndũhoya ta hinga. Tondũ hinga ihoyaga atĩa? Mwĩcirĩrie wakwa rĩ, ngwĩciria ingĩkorwo ndĩ hinga na nĩ ndĩrahoya rĩ, ta rĩngĩ nĩ ndĩrathiĩ ngeka maũndũ na kũu ũguo, ta rĩngĩ nĩ thire ndatharia, ndeka ũndũ ũngĩ ta rĩngĩ ũtarĩ maathani-inĩ kana ũrĩa Jesu kana Ngai anjathĩte, no ndoka kanitha-inĩ ndetua ũrĩa ndĩ mũthingu, no ndatua, like in quotes, ndatua Jesu kĩrimũ, tondũ nĩ ndĩrathiĩte ngatharia, no nĩ ndoka haha kanitha-inĩ ndambia kũhoya. Icio nĩcio hinga. Reke tũrie Jesu. Adamu akĩrumwo rĩ, nĩwe warumirwo? Nĩkĩ kĩarumirwo? Nĩnjũĩ mũthomagagĩrwo hau, kana mũtithomagĩrwo hau? Nĩ tĩri wekire atĩa? Warumirwo. Adamu erirwo atĩrĩ, kuma ũmũthĩ, tĩri nĩ watũra wĩ mũtha? Wĩ mũthahu. Koguo ũbatiĩ kũmenya kĩrĩa gĩatũmire tĩri ũtũre wĩ mũthahu, tondũ kĩrathimo kĩa mũndũ gĩkĩ gĩ tĩri-inĩ. Tondũ nĩguo warumi, Nĩguo warumirwo. Na tondũ Jesu nĩokire gũcokia mũndũ mũgũnda rĩ, koguo ũbatiĩ kũrũmĩrĩra atĩa nĩgetha ũcoke mũgũnda ũkarĩme kumie. Nĩkĩo ũrathũkũma ngiri 50, ũkarĩa 50 igathi? Igathira. Tondũ njũĩ nĩ By the way, ũhingaga. ona niĩ ndiũĩ tũhingaga nĩkĩ. Nĩ ũhingaga? Oh, ngwĩciria he hĩndĩ twerĩtwo atĩrĩrĩ, mũndũ endaga kũhinga maitho nĩgetha rĩrĩa ũrahoya rĩ, ndũkagĩe na distraction ta rĩngĩ ya maũndũ ũguo, nĩgetha ũkorwo ũgĩ concentrate na ũgĩ focus na mahoya. Kũhinga ũhingũra we rĩ, ũteagwo nĩ kĩrĩa ũrona kana nĩ kĩrĩa ũreciria? Mũndũ ateagwo nĩ kĩrĩa arona kana kĩrĩa areciria? Ngwĩciria nĩ kĩrĩa ũreciria. Ngũrie, tũngĩingĩra nawe rumu ũguo ĩ, tũhũre thima ndũkorwo na wasiwasi tondũ ndirakuona. Ũngĩra rumu na mũndũrũme na ndũmũĩ. He, ndĩna no ngorwo na wasiwasi. Nĩkĩ? Na kwĩna andũ matarakuona. He, meciria marakĩnjĩra mũndũ ũyũ na ndimũĩ. Koguo mũndũ ateagwo nĩ kĩrĩa arona ĩ, kana nĩ kĩrĩa areciria. Kĩrĩa ũreciria. Ta rĩu ngũrie, ithuĩ gũtirĩ kanitha ĩrĩa ĩrahikania nginya andũ a hũra ũmwe? He, wega biũ. Na Ona rĩu- ũrakora mũbicobu wa kanitha ũcio nĩwe nĩwe mũnene wa kĩrĩa nĩ wahũra ũmwe nake. Na angĩnyitithania andũ a hũra ũmwe rĩ, andũ a hũra ũmwe manyitithanie, acoke aneo kĩndũ rĩ, kĩndũ kĩu no nĩ gĩbatiĩ gũtwarwo kũu? Kanitha-inĩ ya Saga. No nĩ gĩtwaragwo? Eh, of course, nĩ gĩtwaragwo. Tiga- tiga- Yes, karibu sana muno mwiroreri wa nyarari ya Murang'a, ngehoka uri thayo, kiumia giaku ni kiambiriria o wega, ona ithuĩ tũrĩ thayũ na nĩ tũrĩkĩtie gũcokereria haha na baba wa Bethi ũyũ tũkoretwo tũkĩaranĩria nake ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩikara na kĩrĩra kĩrĩa kĩa ma Ngai augĩte atĩa, na niĩ nĩkĩo ngwĩraga no nginya ngatigĩrĩra nĩ ndakũmenyithia maũndũ mothe ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩikara, ngakũrehera ageni a mwanya, tũgakorwo tũgĩbundithio kĩrĩra ta gĩkĩ baba wa Bethi akoretwo agĩtũhengera, nĩgetha tũgagĩikara tũkĩrĩ andũ makĩrĩ mũtaratara-inĩ wega. Na nyambe ngĩnyite baba wa Bethi ũgeni, karibu sana, wambe ũgeithie mwĩroreri, ũkoretwo ũhana atĩa kuma kwĩrĩgana? Niĩ ndĩ thayũ mwĩroreri kuma kwĩrĩgana, Mũtũmbi nĩ amenyereire na nĩkĩo ndĩho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũke tũheane kĩrĩra, tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ. Nĩguo. Na mũthikĩrĩria ũthikĩrĩrie, na ti fun, ũthikĩrĩrie na ũhingie. No. Koguo mwĩroreri harĩa ũrĩ geithĩka. Ĩĩ. Tũkehoka nĩ agĩkorwo akĩgeithĩka. Na nĩ wageithĩka we? Ĩĩ, niĩ ona niĩ nĩ ndageithĩka. Ndĩ thayũ. Ĩ? Ngũbatiĩ kwamba kũgeithia we kana ũrĩa? Oh, nĩ niĩ tondũ nĩ niĩ twĩ nawe haha ũguo ĩ. Koguo mũndũ ambagĩrĩria ndũgũ na huo ambagĩrĩria haha. Haha. Rĩu ngamba kũngeithia ũcoke ũnjĩre ngeithie mwĩroreri. Koguo nawe wambe ũgeithĩke. Ndĩ thayũ. One tondũ wahota gũgĩtuĩka video haha. Wĩna ma stress maku haha. Aca ndirĩ na ma stress, ndĩ sawa rĩu. One. Yes, no ũrahunjia. Ah, ti kũhunjia. Aca ti kũhunjia. Wĩka atĩa? No ngwĩrire na maandĩko ũrĩa ndĩreka. Ũreka atĩa? Ngũthomere? Thomera. Nĩgetha ũmenye ũrĩa ndĩreka. Ĩ. Okay. Tondũ kũhunjia andũ nĩ mahunjĩirio matukũ maingĩ. Nĩguo. Andũ mahunjĩirio mĩaka mĩingĩ. Mahunjĩirio mĩaka mĩingĩ. Ũndũ matarĩ merwo nĩguo tũreka. Koguo ingiuga na kanua ĩ. Nĩgetha mũndũ anyona itũra rĩakwa rĩ, akamenya athire gwĩka ũguo. Okay. Isaia 58 hau ĩmwe ĩ. Isaia 58 ĩmwe. Nĩgetha anjũrie kana nĩkĩ ndĩreka. Nĩguo. Na nĩngagũcokeria ĩ. Nĩguo. Ĩrĩa ndĩreka nĩ ũũ. Anĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, anĩrĩra mũno wathamĩtie kanua, na ndũkae kwĩnona. Kwĩnona nĩ gwĩtĩĩa. Nĩ tũthiaga nako matũra-inĩ maingĩ mũno, na twathiĩ kũu rĩ, tũtiugaga marĩtwa maitũ, tũtiugaga twĩna atumia aigana, twĩna ciana cigana, Okay. tũtiraga andũ matũkorage hana. Kũu nĩkuo gwĩtĩĩa. Oh. Gũthiĩ kũheana maũndũ maku Kũheana kũrĩ andũ maũndũ maku acio. personal, Ĩĩ, tondũ andũ okay. makũmenye. Njĩtagwo mũna. Ĩĩ, nyumĩte kũna, ndĩna mũtumia. ndathomete nginya kũna. Okay. Kũu nĩ kwĩnona. Ndĩna degree ona. One. Aha. Na rĩu andũ aya tũthiaga nakuo matũra-inĩ mao rĩ, ona matimenyaga marĩtwa maitũ. Oh, Tondũ mũtimeraga tũtiugaga, marĩtwa? Aca, rĩtikĩrĩ rĩakĩ. Ha? Ũthiaga wambĩrĩirie kĩrĩa gĩa gũtũma kũu. Tũthiaga gwĩka ũrĩa Jesũ oigire. Na ũngĩnjũria procedure tũthiaga ĩ, tũtiakinya tũtihoyaga twakinya hau. Mũrakĩaga kũhoya nĩkĩ? Tondũ- Mũgĩkĩrathimithie igongona rĩrĩa mũgũgĩkorwo mũkĩruta rĩa Nũ ũkũharumĩte? gũkĩmahengera. Ha? Nĩ ũkũnjĩkĩra tũgaga tũtikahoe na ũnjũrie ũguo twarĩkia haha ĩ. Okay. Kĩrĩa gĩtũmaga twakinya handũ rĩ, kana tũtiambaga kũhoya ithuĩ, tũtihoyaga. Haya, atĩrĩrĩ, anĩrĩra mũno wathamĩtie kanua na ndũkae kwĩnona. Haicia kayũ na igũrũ o taarĩ coro ũkũgamba. Umbũrĩre andũ akwa ũhoro wa ũrĩa magararĩte watho, o na andũ a nyũmba ya Jakubu ũmahe ũhoro ũrĩa mehĩtie. Koguo twathiĩ rĩ, tũngĩkora kũndũ kwĩna gũtikoragwo kanitha kũu, gũkoragwo na kanitha ĩmwe tu, andũ nĩ athingu, andũ nĩ mateaga thabatũ. Tũtingĩte tũgĩthiĩ kũu, tũngĩthiĩ gwĩka atĩa? Na tũthiaga kwanĩrĩra kũrĩ andũ arĩa magararĩte wa watho. Kũu nĩ kũhunjia. Kũhunjia nĩ gũtũra mũheragwo, mũtwaragwo mũtwaragwo. Koguo ĩ, hatirĩ ũhoro witũ tũtwaraga, nĩkĩo tũtetĩaga, tondũ tũthiaga kwanĩrĩra kũu andũ magararĩte wa watho. Tũtũmĩtwo nĩ mũtũ Mũtũmbi. Nĩ mũtũmbi. Nĩguo. Nĩguo wanjia kana tũhoyaga ĩ, tũtihoyaga. Nĩkĩ? Nawe mwathĩkagia mũtiambagĩria na kũhoya? Twambagia na mahoya ma gũkĩhingũra na gũkĩrathimithia igongona rĩa kanitha, Ngai agĩtũhe kĩambĩrĩria, gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro kĩega. Atĩ mũgeka atĩa na atĩa? Nĩ kũhoya tũhoyaga. Nĩwona rĩu nĩ twakinya kanitha, no nginya tũkĩrathimithie kĩ mũthenya ũcio, tũgakĩra Ngai atũhengere kĩambĩrĩria kĩega, tũkĩambĩrĩria kũmũho service ya kanitha, atũhe gatagatĩ ona kĩrĩkĩro kĩega. Rĩu arĩa mena kũu mũciĩ rĩ, mekũheo nũ tondũ matinahoya o? Wĩtĩkio nĩ mũkoragwo naguo. Matigũkwĩhoya marĩ mũciĩ-inĩ, ongorwo nĩ makũhoya. Ĩyo matikũhoya mekũheo nũ? Makũheo no Ngai tondũ Koguo ndaheanaga nĩ kũheo, ndaheanaga nĩ nĩ kũhoywo. Kũhoywo. Yeah, true, that is true. Mũkĩhoyaga kĩ? Tũtibatiĩ kũhoya. Ndaiga ona atĩrĩrĩ. Gũgĩcokia no mea kũhoya to kũhoya atĩ kũmwĩra. Namenya tũbatiĩ kuona atĩa? Tondũ tũngĩthiĩ haha tũhoe basarĩ rĩ, we ndũhoe, niĩ heo ĩ, hoye we no ũheo. Atĩ? Tũhoe basarĩ. Nĩguo. Niĩ hoe basarĩ na we ndũhoe, we no ũheo? Nĩ ngũheo angĩkorwo nĩ Ũtahoete? Aca, ndikũheo itahoete. Na nĩkĩ Ngai arahe andũ matahoete? Koguo maheo nĩ nonsense tondũ wa rĩrĩa atarakĩmũhe. Rĩu in short ũrenda kuga mũndũ ndabatiĩ kũhoya? Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ mbere ya kũhoya. Ũrĩkũ? Tũnjũri na maandĩko tondũ ndakwĩra kuga nĩ ndĩraiga. He baba Bethi, ũmũthĩ nĩ ũrenda kũndukania. Tareke ĩ wanjũke tũtahoyaga i. Mathayo 28 na ũthikĩrĩrie wega mũno haha na mũthikĩrĩria thikĩrĩrie i, tondũ andũ maitaga, tondũ andũ arĩa morire biũ nĩ akristiano, andũ arĩa metaga kĩ? Akristiano. Mugaga mũrũmĩrĩire kĩ? Kristo. Jesu tiguo? Jesu. Koguo nĩ ũrĩa athani Ũrĩa athanĩte. Koguo tũkwenda kana Jesu nĩ athanĩte atĩrĩrĩ, mwathiĩ handũ kũhunjia mũhoe. Okay. Ketũriei Jesu agĩtũma na igiri ũũ, nĩ ũndũ ũcio thiĩ mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa. Arutwo aũ? Akwa. Ũmũthĩ arutwo nĩ akamau, Njoroge, Jane, macio mũndũ na arutwo ake. Tiguo? True. Na nĩkĩo ona kanitha ũyũ wĩkagwo rĩ, tiguo wĩkagwo, tiguo wĩkagwo, tondũ andũ no marutani kĩ morutani mao. Matuĩke arutwo akwa mũkĩbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Okay. Mũkĩmarutaga kĩ? Kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmũrutĩte inyuĩ. Koguo twakora handũ Jesu araiga gũtikahoerwo thinagogi-inĩ, nĩ tũbatiĩ kũhoya? Ĩ twakora handũ ingĩ tũtikahoera magomano-inĩ ma njĩra? Tũtibatiĩ. Na tondũ tũthiaga magomano-inĩ ma njĩra ithuĩ tũtihoya. Tũhoyaga. Tondũ twĩkaga ũrĩa Jesu oigi. Oh, rĩu kũu mũthiaga gũgĩtwara ũhoro ũyũ Ngai amwĩrĩte kana Jesu amwĩrĩte rĩ, ah, kũu nĩ magomano-inĩ ma njĩra tondũ nĩ nakũu barabara-inĩ Ĩĩ, nĩ kũrĩa barabara-inĩ. mũthiaga, so mũtibatiĩ kũhoyera Ti kũu. ithuĩ nĩ gwathĩkĩrwo twathaga ũhoro ũcio twaraga ti wakwa. Nĩ ndithiaga kwendia ndawa cia mende na cia nyenje na cia kĩrĩa kĩngĩ, thiaga gũtwara ũhoro wa ũ kũu kanitha. Mũthiaga rĩ, mũthiaga kũhunjĩria ũhoro wa mũhunjia kana ũhoro wa Jesu? Tũheo ũhoro wa Jesu. Haya, koguo tũkuona kana Jesu ndotũmanire kana nĩ mwĩkaga i. Okay. Tũigua haha mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa ndĩmwathĩte. Maũndũ marĩa ndĩmwathĩte. Na rĩu we no kũrĩithagia nĩ ũcio mũtaga mũhunjia, tiguo? Ha, mchungaji. Koguo maũndũ mau athĩtwo nĩ Jesu nĩ mabatiĩ gũkwĩra, tiguo? Wone kana nĩ akũhena. Nĩahenagia. Reke tuone Jesu akĩhana mĩtaratara ya mahoya, tuone we mũhoyagĩra kanitha rĩ, na ndakinya itahoyaga rĩ, nĩ ũhĩtagia. Okay. Tũthiĩ Mathayo, ũrutani wa Jesu. Nĩguo. Mathayo 6:5. Okay. Kaiga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya mũtigatuĩke ta hinga. Mũtigatuĩke ta kĩ? Ta hinga. We ũhoyaga wĩ hinga? Aca. Rĩu nĩ ũkũmenya kana ũhoyaga wĩ hinga tondũ waiga ca ingĩkũria hinga ihoyaga to nginya ihoyaga atĩa, tondũ wamba kuga ca ihenya mũno we. Okay, ngwĩciria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ndĩrahoya Ndũgecirie uga kũringana na Jesu, tondũ weciria we ũgwĩciria ũũ, ũyũ weciria ũũ, weciria ũũ, uga kũringana na Jesu, tondũ no nginya ũkorwo we ndũhoyaga ta kĩ? Ta hinga. Koguo nĩ ũrĩa hinga ihoya. Okay, rĩu Amba ũnjĩre we, hinga ũngĩgwĩciria nĩ kĩ? Tondũ anja ndũhoya ta hinga. Tondũ hinga ihoyaga atĩa? Mwĩcirĩrie wakwa rĩ, ngwĩciria ingĩkorwo ndĩ hinga na nĩ ndĩrahoya rĩ, ta rĩngĩ nĩ ndĩrathiĩ ngeka maũndũ na kũu ũguo, ta rĩngĩ nĩ thire ndatharia, ndeka ũndũ ũngĩ ta rĩngĩ ũtarĩ maathani-inĩ kana ũrĩa Jesu kana Ngai anjathĩte, no ndoka kanitha-inĩ ndetua ũrĩa ndĩ mũthingu, no ndatua, like in quotes, ndatua Jesu kĩrimũ, tondũ nĩ ndĩrathiĩte ngatharia, no nĩ ndoka haha kanitha-inĩ ndambia kũhoya. Icio nĩcio hinga. Reke tũrie Jesu. Okay. Na hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya mũtikae gũtuĩka ta hi Ta hinga. Tondũ we kũringana na hinga nĩcio tiguo? Reke tũrie Jesu kana nĩguo. Okay. Tondũ cio nĩ ciendaga kũhoya irũgamĩte thunagogi-inĩ. Thunagogi Aya. nĩ kũ? Kanitha-inĩ icio. Nĩkuo ũhoyagĩra we? Hoyagĩra gwakwa. Na No ithuĩ no andũ no amwe na thikũ nĩ- kanitha-inĩ nĩ hoyaga ya. Ndĩga andũ mathikũ nĩ mũtherithagia. Ĩĩ. Ira kũrarĩ Sunday. Nĩ mũrarĩ kuo? Aca niĩ ndinathiĩ. Arĩa marĩ kuo nĩ maratherithĩria kana Sunday na wĩrĩ Ngai. Jesu akugĩte ũguo? Ndanaigua ũguo. Koguo rĩu we wĩ hinga kana ndũrĩ hinga? Njokeria na marĩko tũrĩkie gũthoma. Okay. Tondũ ũcio rĩ, nĩ ciendaga kũhoya irũgamĩte thunagogi-inĩ na magomano-inĩ ma njĩra. Kũu ithuĩ twathiĩ magomano ma njĩra tũtihoyaga tondũ tũtirĩ hinga. Jesu akaiga atĩa? Nĩgetha cionagwo nĩ andũ. Ũrĩa marahoya. Koguo cihinga rĩ, ti icio waiga. Hinga nĩ irĩkũ? Hinga nĩ ici cithiaga kũhoya magomano-inĩ ma njĩra na thunagogi-inĩ. Rĩu okorwo nĩ ũthiaga wĩhi? Ndĩ hinga. Na nĩ ũhoyagĩra kũ? Kũndũ kũu. Koguo ũhinga ti ũcio waiga. Ũhinga nĩ ũrĩkũ? Ũhinga nĩ ũyũ wa kũhoera thunagogi-inĩ Eh. na magomano-inĩ ma njĩra. Nĩ ũrĩ wona kanitha ithiaga na ndĩhoyagwo makĩambĩrĩria kũu? Ndirĩ ndona, kanitha nĩ ihoyagwo. Koguo ciothe nĩ cia kĩ? Nĩ ndũ ici cikoragwo kũu? Hinga. Nĩ cia hinga nĩ cia ũ? He mũini wa rwĩmbo augĩte hinga no ta mũtu wĩ nuthu ngũnia na nuthu ĩyo ĩngĩ ĩkaiyũrio na mũhu. Haiya. Mũgũri akĩgũre eĩraga nĩ mũtu ta njĩra korwo nĩwe ũngĩaiguire atĩa. Ta njĩra ũngĩthiĩ handũ wenderio mũhu nuthu Ya, na na mũtu mũtu nuthu. nuthu. Hinga nĩ icio. Ona ũyũ hinga ũrĩa ũkoragwo naguo ĩ, ũkĩgambĩrĩria. Atĩ ũrĩa akoragwo naguo. Ithuĩ nĩ ũhoyaga kũrĩ mũtherithagia. Niĩ Ĩĩ. ndĩ hinga mwĩroreri. Ĩni. Nake Jesu akaiga atĩrĩrĩ, atĩ ici hinga cikagwo nĩgetha cionwo nĩkĩ? Mm, nĩ Nĩkĩo andũ. mũthiaga kanitha, onokorwo mũhunjia nĩ oĩ ũguo rĩ, we ainũkaga na mbe, Na mbeca. na wĩinũkaga kĩ? Moko matheri. We wĩinũkagia kĩama. Ũgetera kĩama mũciĩ Oh, ũringĩrwo ĩĩ, kĩama. ndahoerwo nĩ We kĩama wĩinũkagia kĩa? kĩringĩke ĩĩ. Wĩinũkagia kĩama. Jesu akaiga atĩrĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama. Kwanja akiuga nama nĩ kuga ti ta mwĩhĩtwa. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ Nama. nama. Aha. Atĩ nĩrĩkĩtie kũgwata mũcara wacio. Nĩ rĩkĩtie kũgwata mũcara. Nĩkĩo ngũririe atĩrĩrĩ, wakorwo ũrathiĩ kũhoera kanitha nĩgetha wone ũndũ na mũndũ ũtanathiĩ kanitha nĩ onire rĩ, nĩ Ngai ũheire ũcio Nĩwe mũheire. atĩa? Nĩ tondũ Amũhe atahoete? Aheaga ithe ũmũhoete na ũtamũhoete. Na ũrahoya nĩkĩ? Mwĩroreri no ũreigua. Icio nĩ hinga. No no ũrie atĩ Jesu nĩ mahoya athũrĩte? Ke tũire Jesu aigĩte mũndũ ahoere kũ? Ona ngĩigua gũkĩrwo kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya mahoya. No. Ona he mũini ndaiguĩte inĩte kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya marĩa theru. Kinya hau mahoya? Marĩa theru. Wewe mũtheru. Ĩni. Ũthambagia na gwĩthamba na thabuni? Mũndũ athambaga na kĩ? Ngwĩciria nĩ mũndũ ũtethahĩtie mũtheru ngoro-inĩ. Yeah. Ũgwĩthamba na kĩ? Nĩkĩ gĩthambagia mũndũ? Ngwĩciria no Tondũ kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya marĩa theru. Mahoya maũ? Ma arĩa theru. Ngai akaiga ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩ hinya rĩkĩruta wĩira. Wĩra. Mũndũ mũthingu nũ? Tũrĩkia haha nĩ ũkũnjũria mũndũ mũthingu. No. Tondũ ndakwĩra rĩ, ona ũkuga rĩngĩ wĩ mũthi, kana niĩ njuge ndĩ mũthi, kana mũndũ rĩngĩ nĩ mũthi, Nĩ mũthingu. nĩ mũthingu. Okay. Tũngĩona Jesu nĩ mahoya athũrĩte, akaiga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya, tonya nyũmba yaku thĩinĩ, na warĩkia gwĩtirĩrĩria, gwĩtirĩrĩria gũcokia mũrango-ĩ, ũhoe thoguo ũrĩa wĩ hitho-inĩ, na thoguo ũrĩa wĩ hitho-inĩ, thoguo ũrĩa wonaga hitho-inĩ, nake nĩ agakũhe ngatho. Koguo nĩgetha Jesu aigue mahoya rĩ, endaga kĩ? Ũhoere kũ? Wĩ hitho-inĩ. Nĩkĩo tũtahoyagĩra barabara. Kũu ithuĩ twathiĩ handũ tũhunjagia, tũtiambagia na mahoya. Mahoya mũndũ ahoyagĩra gwa? Gwake. Ũkera Ngai ũrĩa ũrĩa? Ũrĩa ndĩrenda. Na tondũ njũĩ waneka hunjia cũ rĩ, mũtiũkaga haha mũkambia kũhoya? Tũrathime. Ya, mũtirathimĩria gũkũ. Rĩngĩ nĩ kĩrabu. Tũhoe. Na tondũ rĩu ithuĩ tũtihoyaga tũka gwĩka cũ ĩno rĩ, ĩrĩa yaga kũrĩka? Ndĩrĩ kũrĩka. Ĩrĩa yaga kũ-upload-ĩka? Yapũrĩndĩkaga na ĩgathiĩ mũno. Ũtiganu we no twĩkaga tũtihoyaga nĩwe mũhoyaga nĩkĩ? Tondũ batiĩ kũhe ũtiganu tondũ njũĩ waneka cũ mũhunjia kamba kagamba pa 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 hau. Na ũkiuga, na nĩ ũhingaga maitho? Thimũ ĩrĩthiĩ. Tũkĩhoyaga. Ĩĩ. Ĩno nĩ nyamũ ĩrekĩtwo nĩ mũkũrinũ ũngĩ. Ĩrekĩtwo kwa ndike kuga ũcio ũramĩkĩte. Nĩ sawa. Tondũ na mũkũrinũ ũcio ĩ. No ithi ndĩrĩ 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 andũ-inĩ. Yeah, true. He nyamũ ĩreketwo nĩ Bamasi. Okay. Nanyita i? Ĩĩ. He mũkũrinũ marahoyaga nake gĩthegethemba gĩtune ndikwenda kuga no thiĩ mũkũrinũ i Ndamwona. ekĩte marahoyaga arahoithagia ahingĩte maitho harabarabaria areka ũũ ũthiĩ ũrore video ĩyo one ndarehokete ngai ũcio no ũthiĩ ũrore harabarabaririo na hau handũ marekagĩra harĩ na kĩmũtĩ Ara- ahingũria maitho harabarabario no ũthiĩ ũrore arahingũria maitho ala ĩĩ kũringana na ngai nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũhingĩte maitho tondũ Aca. twĩragwo hingai maitho tũhoe korwo ndaga tũhingage rĩ tũngĩbĩrwo twĩ tumumu tũrĩo ngũrie tamba ũhinge hanini nĩ ũrahota i ndũrahota ũraremwo nĩkĩ kwamba kũhinga baba maci ũmũthĩ nĩ ũngenirie mũno ũraremwo nĩ kũhinga nĩkĩ na hatikĩ na andũ aingĩ haha koguo mũhunjia gũkuaga ta mwana akwĩra ũhinge ũkahinga nĩ ndĩrakwĩra ũhinge ũkarega nĩkĩ no bado ĩ Jesu akaiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoera hoere kũ hitho-inĩ ũhoere hitho wacoka waiga atĩ mũini wa rũmba kinya atĩa kwa ngai gũtirĩ dustbin ya mahoya reke tũmenye kana nĩ kũ nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ tũthiĩ thimo 28 raini ya kenda nĩgetha tuigue atĩrĩrĩ dustbin ikaigio mahoya marĩkũ tondũ iga atĩrĩrĩ gũtirĩ mahoya ma andũ arĩa athe andũ arĩa athi atheru andũ arĩa atheru koguo nĩ kũrĩ dustbin ya andũ arĩa matarĩ matarĩ atheru matarĩ atheru Hey. nĩgetha ũcoke ũnjũrie atĩrĩrĩ mũndũ athambagio nĩ kĩi thimo 28 raini ya kenda Nĩguo. ĩkaiga atĩrĩrĩ nĩgetha mahoya maku meke atĩa Maki- mathere maingĩre. ũkerwo atĩrĩrĩ mũndũ ũhũgũraga gũtũ ndakaigue kĩrĩra gwata mahoya make nĩ kĩndũ kĩ magigi mũndũ ũhũgũraga gũtũ ndakaigue kĩrĩra Aha. gwata mahoya make nĩ kĩndũ kĩ magigi nwanyita gũthera rĩ no ũndũ ũmwe na gũthinga koguo mahoya ma mũndũ mũtheru rĩ matirĩ dustbin nake ngai akaiga atĩrĩrĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra nĩ rĩhi nĩ rĩhinga nĩ rĩrĩ hinya O, nĩ rĩrĩ hinya rĩkĩruta wĩra itiguo Okay, mm. koguo tũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu gĩtuaga mũndũ mũthingu Okay. nĩgetha ũnjĩre atĩrĩrĩ kana kanitha rĩ nĩ mũbundithagia ũhoro wa gũtuĩka athingu na thingu no watheru one ndũyũ wathinga ũgũthambio nĩ maathani mau na nĩgetha ũkĩruta igongona ĩ kũringana na thimo 15:18 rĩ thimo thimo 15:8 rĩ atĩ igongona rĩa mũndũ mũtheru igongona rĩa mũndũ mwaganu nĩ kĩndũ kĩ magigi no no tũgũthoma hau bado Okay. tondũ tũmenye atĩrĩrĩ mũndũ mũthingu rĩ atuagwo mũthingu nĩkĩ Nĩkĩ? tondũ ndakwĩra ũtuĩke mũthingu nĩ kũndora rĩ kana nĩ kũhinga maitho ĩ mũhingaga kanitha mũtihingaga kanitha mũtuĩke athingu kana mũhingaga nĩkĩ by the way tondũ njũĩ nĩ By the way, ũhingaga ona niĩ ndiũĩ tũhingaga nĩkĩ nĩ ũhingaga Oh, ngwĩciria he hĩndĩ twerĩtwo atĩrĩrĩ mũndũ endaga kũhinga maitho nĩgetha rĩrĩa ũrahoya rĩ ndũkagĩe na distraction ta rĩngĩ ya maũndũ ũguo nĩgetha ũkorwo ũgĩ concentrate na ũgĩ focus na mahoya kũhinga ũhingũra we rĩ ũteagwo nĩ kĩrĩa ũrona kana nĩ kĩrĩa ũreciria mũndũ ateagwo nĩ kĩrĩa arona kana kĩrĩa areciria ngwĩciria nĩ kĩrĩa ũreciria ngũrie tũngĩingĩra nawe rumu ũguo ĩ tũhũre thima ndũkorwo na wasiwasi tondũ ndirakuona ũngĩra rumu na mũndũrũme na ndũmũĩ He, ndĩ na no ngorwo na wasiwasi nĩkĩ na kwĩna andũ matarakuona he meciria marakĩnjĩra mũndũ ũyũ na ndimũĩ koguo mũndũ ateagwo nĩ kĩrĩa arona ĩ kana nĩ kĩrĩa areciria kĩrĩa ũreciria koguo kũhinga maitho mũndũ ahingaga nĩkĩ tondũ hingĩte maitho ũguo rĩ tondũ nĩ ngũkĩhinga niĩ rĩ ndireciria ũhoro wa nyarari nĩ ũreciria no ndĩra koguo nĩ ngĩrwo hinga maitho tũhoe rĩ na ndĩ na njangiri haha ndĩreciria ũhoro wayo nĩ ũramĩciria ona ta rĩngĩ ona ndũkũhoya koguo nĩkĩ kũhinga maitho nĩkĩ kana karaethirwo nĩ ahunjia rĩu we ũngĩũrio nĩ maũndũ mau ũraiga atĩ nĩgetha Ngai aigue mahoya maku nĩgetha ndũga concentrate na maũndũ make nake Ngai aiga atĩrĩrĩ ihoya nĩgetha arege kũigua ihoya rĩaku rĩ nĩ kwaga kũigua kĩrĩra gĩake Yeah, true. kĩrĩra gĩkĩ waigua na matũ rĩ gĩkũingĩra meciria maku kũingĩra meciria maku rĩ ona ingĩhoya hingũrĩtie maitho ũguo ndingĩciria ũhoro wa njangiri ona ingĩhoya hingũrĩtie maitho ũguo ndingĩciria ũhoro wa mũka wene True. no nĩ ingĩhinga maitho ũguo rĩ no ndige gwĩciria ũhoro wa mũka wene ndũngĩtiga koguo tũtiafektagwo nĩ kĩrĩa tuonaga Tũrona, ĩĩ. twafektagwo nĩ kĩrĩa kĩ meci kĩ meciria-inĩ na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩerũ rĩ thĩinĩ wa Jeremia 31 kuma 31 rĩ yugaga nĩ ngandĩka maathani thĩinĩ wa ngoro cianyu na meciria na hĩndĩ ĩrĩa makandĩkĩka rĩ gũtirĩ mũndũ ũgakwĩra mumĩranie ngoro na Ngai koguo gũtirĩ mũndũ ũkwĩra ũhinge maitho kana akwĩre atĩa tondũ Ngai ũrĩa we wĩhokete Ngai ũrĩa ũĩ ndabatara kũhingĩrwo ma maitho ndabatara kũhingĩrwo maitho Ah, yeah. tumaga kũmenya atĩrĩrĩ theragio na kĩ nĩkĩ gĩtuaga mũndũ Mũthingu. mũthingu gũcokereria maathani gũcokereria maathani ithathatũ ithathatũ raini ya 24 Okay. ĩkaiga atĩrĩrĩ nake nake Jehova nĩagatwatha atĩ tũrũmagĩrĩre irĩra cia ciothe cia watho na twa Reke njokere. Nake Jehova nĩ agatwatha atĩ tũrũmagĩrĩre irĩra cia watho ciothe cia watho na twĩtigagĩre Jehova Ngai witũ nĩgetha tuonage wega hĩndĩ ciothe nĩguo tũmenyagĩrĩre tũtũũre tũtũũre muoyo o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. Naguo ũndũ ũcio nona wamenyerera maũndũ mau irĩra cia watho, irĩra cia watho nĩ ũciũĩ? Nĩ irĩkũ? Ĩ watho nĩ ũĩ? Watho ti maandĩko ma maathani marĩa Rĩa ikũmi. mbere. Tiga wone ndũthiĩte thiĩ kanitha nyarĩ thiĩte kanitha mĩaka igana serious. Ndũkanjambie. Aba ũtige thiĩte kanitha nyarĩ mĩaka igana. Ngwĩciria thiĩte. Na nĩ njũĩ ũngĩrwo wandĩkĩre mũndũ marũa ma gĩthũngũ ũguo no wandĩke marũa mega mũno tiguo? Tiguo? Baba Bethi ambotie Twaiga kũgera ma. gacĩra kau. Ĩĩ nĩguo no nyende no tiga kũgera gacĩra Reke no kau. kĩũria twenda mũthikĩrĩria igue kĩrĩ wega. Nĩgetha Okay. twĩ haha tũrĩ. Rĩathani rĩa kana nĩ rĩrĩkũ nyarari? Rĩa kana? Ndũkana ndũkanagĩe ngai ĩngĩ tiga niĩ. Mũthikĩrĩria wĩrorere aciari a mũthĩ. Tũthira edit hau uga rĩathani rĩa kana. Mũrĩ rĩathani rĩa kana nĩ rĩrĩkũ? Na nĩ mandĩti nĩ ũrĩ kana? Na baba wao eho? Ĩĩ eho. Haya. Naguo naguo no gwati ũrĩa wĩ mbere yaku. Nĩngũthiĩ kũmathoma. Naguo ũndũ ũcio ĩ Hĩ, na ndakwĩra tũngĩrwo wandĩkĩre wandĩkĩre Ruto marũa Ruto marũa ma kũ introduce ũrĩa ũhana na niĩ ndiathomire niĩ ndiekire nginya 8 rĩu nĩ marũa mau ma kwandĩkĩra president ndingĩhota kwandĩka twanyitana ĩ no kĩrĩa mũtũmbi aigĩte kĩu gĩkoragwo mũtwe wakwa. Ngwĩciria nĩ ngũbatara gũthiĩ gũthiĩ kĩrathi. Ũthiĩte kanitha mĩaka igana ti na ũru. Okay, ndingĩkĩhota gũtara nĩ No nĩ igana. approximate. No ndagĩtwarirwo ndĩ kairĩtu o kanini. Na nĩ ndũrĩ wamenya. Ngai. No nĩ njũĩ ikinya kũina ndũrĩ nĩ njũĩ kũina. Ero. Ũĩ kũina ikinya mũno ũguo. Ero. Kwanja idi nĩ ndarĩ wa idi ona niĩ. Na Idi Zedi. idi nĩ ikinya nĩ ũguo. Ĩ idi nĩ ikinya. Idi nĩ ikinya hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na mũndũ kona thiaga wĩrorere nyamũ cia idi nĩ ikinya. Hakerwo atĩrĩrĩ, naguo ũndũ ũcio nĩguo ũgatũma tũtuo athingu. Koguo kũigua watho na kĩrĩra kĩa mũtũmbi nĩguo gatũma tũigue kĩ tũtuo athingu. Na rĩu okorwo we ndũĩ maathani rĩ, nake gũcokerithia maathani ithathatũ ithathatũ ĩroiga atĩrĩrĩ, nawe mũciari bundithagia mwana waku maathani hingo ciothe mwĩ nyũmba. Rĩu ngũrie kana gaku gũgabundithia maathani marĩkũ? Nĩ ngwambia gwĩbundithia No kuoya kamera gwĩ TikTok mũciĩ nĩko karakuoya ndĩrakũinamia ũũ ũrona i atĩ naguo ũndũ ũcio ĩ tũmenyagĩrĩre maathani macio mothe tũma ngenjokera naguo ũndũ ũcio rĩ nĩguo ũgũtũma tũtuo athingu tũmenyagĩrĩre maathani macio mothe tũmarũmie twĩ mbere ya Jehova Ngai witũ. Koguo ĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gũbatiĩ gũbundithio mũndũ tiga kũmenya maathani ma Ngai. Nĩgetha wamenya maathani ma Ngai rĩ ũtuĩke mũthingu. Wamenya mũthingu rĩ mahoya maku matigaikio dustbin. Wow. Koguo angĩkorwo ndiũĩ maathani maathani ndirĩ mũthingu na mahoya marĩa mothe ndũire hoya maikagio dustbin. Ta njĩra ũndũ ũmwe wahoete Ngai na ũkĩona nĩwe weka. Okay, ndigwĩciria he Ũkĩona korwo ndũkũhoete rĩ ndũngĩeka. Ndigwĩciria he ũndũ ndĩndenda Ngai ahingĩria akaga kũhingĩria ona Ndĩrenda itahoete. atĩrĩrĩ we ũndũ ũcio ũtahoete ti to kĩndũ nginya ũguo nĩ Ngai wekire. Ĩni tondũ nĩwe niĩ ndĩhokaga ndi ũyũ ũngĩ ũnjĩkagĩra maũndũ. Kwĩhoka Ngai nĩ atĩa? Nĩ kũmũmenya. Atĩa amenyagwo atĩa? Ngũrie. Nĩ ndĩ na mũndũ tũcica tũnini. Rĩu tũtue nĩko wacemania. Gabundithie kũmenya Ngai. Ta gabundithie hanini kũmenya Ngai. Na ndonagwo. Ndonagwo ya. No Ngai rĩ nĩ erehire gũkũ thĩ. Tiguo? Maũndũ marĩa anĩrĩire nĩ mongera kana karĩkũ? No wanja nĩ ũmũ? Nĩ ũmũ na nĩ mwĩhokete. No ciugo iria ciaumire kanua gake ta maka ndũciũĩ. Ti atĩ ndĩciũĩ, nĩ ndĩciũĩ. Nĩ ciũĩ. Rĩathani rĩa mbere ndũĩ, rĩa kana ndũĩ. Nĩ ndĩmoĩ no no ta rĩngĩ nĩ kũremwo nĩ kũmabundithia, I mean nĩ kũmabuata kubuatanisha. Kũbuatinithia, kũbuatinithia kiuge rĩmwe. Ndũkanaiye. Ndũkana. Haya, nĩgetha tuone kana nĩ ũrũmagĩrĩra ĩ mwĩroreri rĩ. Maathani nĩ ihengere cigana? Igĩrĩ. Kĩa mbere kona maathani maigana? Mana. Mau nĩ kuga atĩa mau mana? Maya nĩ ma ndũgũ yaku na Ngai. Na rĩu koguo na we nĩ wendete ndũgũ yaku na Ngai? Koguo mabatiĩ gũkorwo moĩ. O maya ma ndũgũ yakwa na Ngai. Tondũ korwo ndũmoĩ rĩ, ũngĩmenya Ngai atĩa ũtoĩ ndũgũ yake na Ngai? Akĩrĩ ndũkanagĩe Ngai ũngĩ tiga niĩ, Na ndũkamarũmanĩrĩrie uga o ũguo. Ndũkanethondekere Ngai mĩhuanano. Haya. Ndone ndũgũ yaku na Ngai rĩu. Ĩ, ndũkanagĩe Ngai ĩngĩ tiga niĩ. Haya, ndũkanethondekere Ngai mĩhianano. Ndiũĩ kana no yo ĩyo. Nĩ ũthondekaga we? Niĩ ndithondekagĩra Ngai Tondũ nĩ mĩhianano. mũreri ndwara wega. Ah. Ĩĩ nĩ tũkĩmenya kana nĩ ũthondekaga nyarĩrĩ. Ĩno rĩu yatuĩka Ngai Ndwĩke atĩa ũũ baba wa na Bethi? ndwĩke twĩke o maone Ndwara ciakwa na ciatuĩka ciaku. mĩhianano Nĩ atĩa? wathondekete ici. Yangĩkorwo nĩ ciakwa nderete ngacoka ngahaka rangi. He nĩ amũthikĩra no mendo Aca, kũhenia Ngai. ndiramũhenia. Niĩ tondũ but na nĩguo unajua- tũtiũĩ, Ĩĩ. tũtiũĩ. Ĩĩ. Ona mũreri ndoĩ, ona niĩ ndiũĩ, no Ngai nĩo. Ngai nĩoĩ. Haya nĩ ciaku. Ngai nĩoĩ nĩ kuongerera nyongereire. Nĩ agirĩtie. Ngacoka ngahaka rangi. Nĩ agirĩtie. Agirĩtie atĩa? Wanjĩra ithani rĩake riugĩte atĩa? Ndũkanathondeke kĩndũ Ngai athondeki. Rwara rwa mbere rwathondeketwo nũ? Ndikanethondekere. Koguo nĩ mũhianano ndĩthondekeire. Ĩni. He, nĩ ngũruta. Njuĩrĩ wĩnacio mũtwe. Hey, hey, mũthĩ wa baba Bethi anga tũreka interview nani. Nĩ wanjĩra ndũgũ yaku na Ngai ũmĩmenyagĩrĩra mũno. Ndũgũ yaku na ũ? Reke ngwĩre. Tũngĩiya kiuga ndũkanaiye ĩ. Nĩkĩ gĩake ũngĩiya? Kĩndũ kĩa Ngai. Eh. Hatirĩ kĩndũ ũngĩmũiya. Ngai nĩwe agitagĩra. Yeah, Ngai akiuga ndũkanatharie. Nĩ werire ũkaingĩra rũirigo-inĩ rwa mũtumia na mũthuri. Nĩgetha niĩ ndigagũcogothe. Ngai agekĩra rũirigo ndikanatharie. Nĩgetha ũtũre wĩ mũthi Ndĩ mũthingu. nĩgetha ndikanagũcogothe nĩguo ngagirio niĩ ndikanatharie na mũka wau wene. Ngai akiuga ndũkanaiye rĩ, ndarĩ kĩndũ angĩiywo. Ngai akiuga ndũkanaiguĩre mũndũ wĩiru rĩ, ndaiguĩrwo wĩiru. Koguo rĩathani rĩu Ngai arĩrehaga rĩkagitĩra we. Na rĩrĩa ndũngĩhota kũrĩhingia ũtambĩte kũgĩa ndũgũ yake na Ngai. Yeah, true. Twanyita tondũ ndũgũ ya mbere nĩ yaũ Yakwa na Ngai. na rĩu ndũgũ ya mũndũ na Ngai nĩ ũthome maathani mau gwagwathire tondũ ciugo ciaimire kanua kau. Gake. Ngai agĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩenda tũgĩe ndũgũ na tũrie ndũgũ, rũmagĩrĩra maathani maigana? Mana. Nawe ũgĩthondeka Ngai akiũhĩga rĩ, we ũkĩũhĩga mũhĩganĩre naũ? Twaine nake. Mũhĩganĩre na Ngai. Bado ĩ, Ngai akwĩra atĩrĩrĩ, wamba ũigua maathani maya rĩ, ũngĩkanjĩta nĩ ndĩkũiguaga. Twanyitana? Agakwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Thimo 18:10, atĩ rĩtwa rĩake nĩ nyũmba nene mũthiriringo, kũrĩa athingu moragĩra. Kũrĩa athingu Moragĩra. na matingĩkinyĩrĩka. We wĩ mũthingu. Niĩ niĩ ndĩraiga wĩthime na watho na wĩ na maathani mau Ma Ngai. ma mũtũmbi. Koguo ĩ, mũndũ ũyũ mũthingu rĩ, arenda korĩre kũ? Na nĩwe mahoya make mataikagio kĩ? Dustbin. No rĩu we wathiĩ kũina maga Ngai ũhagĩrĩra hau na mangĩ rũngĩrĩre thoke atĩrĩrĩ. Rũngĩrĩre thoke atĩrĩrĩ. Ndĩraririkana ũkerwo atĩ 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 ti tũhũ gũturagia ndu Na na hĩndĩ ĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrehe bata nakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ ti tũhũ gũturagia ndu geta na igũrũ ti tũhũ gũturagia ndu ngathaitha Ngai. Mũndũ ũtaiguaga kĩrĩra kĩa Ngai gwata mahoya make nĩ kĩndũ kĩ magigi. Koguo no matuĩke tũhũ kana matingĩtuĩka tũhũ? No matuĩke. Rĩu andũ aingĩ nĩ tũhũ kana ti tũhũ mahoya mao? Ĩ nĩ tũhũ. Andũ aingĩ nĩ hinga kana ti hinga? Nĩ hinga. Koguo rwĩmbo rũu rĩ, no tuge nĩ rũra direct mũndũ maine? Tondũ wĩra rwanjia gũkũyũ kanitha, rĩu naguo andũ makenda kũrĩra, itiguo? Rĩrĩa wanyonirie kũhoya. Nĩ ndakenire. Mathina makarikĩra biũ? Kana matirikagĩra? Marikagĩra. Rĩu ngũrie, marikagĩra magĩthiĩ kũ? Na mũtũmbi akugĩte atĩrĩrĩ, Johana Mathayo, Jesu akugĩte atĩrĩrĩ Mathayo 6, mũtanina rwĩmbo rũu Mathayo 6, Mathayo 6, Mathayo 6, Ĩĩ. 33. Nĩguo. Nĩakugĩte atĩrĩrĩ, ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake. Na ũthingu? Wake. Ũthingu? Wake. Ũthingu wake rĩ, wonekaga na kũigua kĩ? Tondũ harĩa twathoma ũcokerithia mathani 6 rĩ, 24 na 25 rĩ, nĩkĩ gĩtuaga mũndũ mũthingu? Tũigua nĩkĩ? Tũmeka tũratwarana nacio. Nĩ kũmenya maathani make. Koguo mũndũ ũgwethanĩra na maathani make rĩ, aretha kĩ? Ũthingu. Nake Jesu akwĩra atĩrĩrĩ, ambai mũcarie ũthamaki. Nĩguo. Ũthamaki nĩ watho ũcio ii, Nĩguo. naguo watho ũcio ũgagũtua mũthingu. Mũthingu. Na ũthingu wake nacio indo ingĩ ciothe nĩ gũkuma thutha. Koguo ti tũhũ gũturagia ndu geta na igũrũ. Ti tũhũ. Rĩu nĩ tũhũ gũturia ndu gũthaitha Ngai ũtambĩte gwetha ũthingu. Tondũ mũtũmbi akwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũhũ kũnjĩta ũtaiguĩte kĩ? Kĩrĩra gĩa maathani. Koguo tũbatiĩ kwĩra athikĩrĩria ti tũhũ gũturia ndu ũgathaitha Ngai kana tũmere nĩ tũhũ gũturia ndu ũgathaitha Ngai ũtaiguĩte mũtũmbi. Ĩ nĩ tũhũ angĩkorwo ndũmũiguĩte rĩ, ona waturia maru no tũhũ. Na rĩu andũ aingĩ marakũya rwĩmbo rũu makenda kũgua nĩ arĩa mainire. Nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtuaga mũndũ mũthingu Wow. na kĩrũngagĩrĩria mũndũ, tiga tuone Thimo 15, nĩ arĩa maragĩra magongona-inĩ. Thimo 15, raini ya kanana. Kĩrĩa kĩrũngagĩrĩria mũ? Mũndũ. Kĩrĩa kĩrũngagĩrĩria mũndũ. Ũtanaruta nginya igongo? Ruta igongona. Tondũ njĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa mũthiaga gwĩtheria, mũrute magongona, tiguo wanjĩra? Nĩguo. Makwĩnyihia hakuhĩ mwende kũhutia tĩri. Hĩndĩ ĩyo nĩ wĩkĩraga pambu cia kokoko hĩndĩ ĩyo ũgĩthiĩ kanitha? Ĩni. Ndũthiaga kũgambĩria ka ka kanitha. Mũgano matũ mathuri na mehũre. Kanitha cikakara nyingĩ mũno. Ĩĩ. Igongona rĩa mũndũ mwaganu no kĩndũ magigi he Jehova. Igongona rĩa mũndũ mwaganu. Mũndũ mwaganu nũ? Nĩ mũndũ ũtaiguaga watho wa ũ? Wa Ngai. No horo tũkĩrehana na horo wa mahoya, andũ mahoyagĩra ta hinga kanitha, andũ makahoera ta hinga barabara, crusade ciothe ũkoraga gũkũ bara mambaga kũhoya hau. Atĩ nĩ kũhatherithia na upako na andũ na nĩ wana. Tondũ Jesu oiga icio nĩ hi Nĩ hinga. na mũcara wacio cirute ha? Tondũ ciĩkagwo nĩgetha cionwo nĩ a? Nĩ andũ. Nĩ andũ. Haya atĩrĩ, igongona rĩa mũndũ mwaganu no kĩndũ kĩ magigi. Koguo mũndũ ũthire gũtwara igongona he Ngai rĩ, either nĩ rĩa gũthĩnja kana nĩ rĩa mbeca kana nĩ rĩa kĩ rĩ, mũtũmbi aiga atĩa? Nĩ kĩndũ kĩ magi? Kĩndũ kĩ magigi. Kĩ magigi. He Jehova. No mahoya ma andũ arĩa arũngĩrĩru nĩ gũkena amakenagĩra. Nyarari no mahoya maku Ngai no akenere. Ĩ, amakenere. Ta imagine Ngai agĩkenera mahoya maku. Wow. No nĩgetha akenere mahoya maku rĩ, no ũguo arabatara ambe wĩigue kĩ? Maathani Kĩrĩra make. gĩake. Na rĩu rĩ, ithuĩ andũ matigĩtwaga biacara o ĩrĩa marĩruta, magatwara mbeca kĩgongona-inĩ kĩa mũtũmbi, makiugaga mathi magongona. Ta reke tuone kana Ngai nĩ amũkagĩra mbeca cia mũndũ wothe ĩ. Okay. Nĩgetha we mũmaraya wonaga mbeca na njĩra ĩtagĩrĩire. Ta rĩu ngũrie, ithuĩ gũtirĩ kanitha ĩrĩa ĩrahikania nginya andũ a hũra ũmwe? He wega biũ. Na rĩu- Ona ũrakora mũbicobu wa kanitha ũcio nĩwe nĩwe mũnene wa kĩrĩa. Nĩ wahũra ũmwe nake. Na angĩnyitithania andũ a hũra ũmwe rĩ, andũ a hũra ũmwe manyitithanie, acoke aneo kĩndũ rĩ, kĩndũ kĩu no nĩ gĩbatiĩ gũtwarwo kũu? Kanitha-inĩ ya Saga. No nĩ gĩtwaragwo? Eh, of course, nĩ gĩtwaragwo. Tũthiga tũthome rĩrĩ. Tũthome gũcokereria Maathani 23. 23:18. Tondũ twendaga kuga ũndũ na maandĩko nĩgetha ahunjia matige tũramaingĩrĩra tũmera mahinge maoski mau rĩ makona tũramera ũru. Bioski. Ĩ, icio nĩ ioski. Ta thikĩrĩria na nĩ maathani mareka atĩa? Ningĩ ndũkanatware nyũmba-inĩ ya Jehova Ngai waku. Hĩndĩ ĩrĩa ũrerwo nyũmba rĩ, ti kĩmwako kĩrĩa. Jesu oigire harĩa erĩ kana atatũ magakorwo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake agakorwo ha. No na rĩu haha tũrĩ wega wa Ngai ũihũrĩte hamwe na ithuĩ. Ĩĩ haha tũrĩ tondũ tũrarĩrĩria kiugo gĩa kĩ? Kiugo gĩake. Rĩu hena ũtiganu wa andũ arĩa me rũnjini kũrĩa mararĩrĩria maũndũ mao na ithuĩ. Yeah, true. Tondũ ithuĩ tũraria ũhoro wa kiugo kĩa ũ? Kiugo kĩa Ngai. Kĩa Ngai. Koguo ngaiga atĩrĩrĩ, ningĩ ndũkanatware nyũmba ya Jehova Ngai waku kĩrĩa kĩonekete na mũndũ na mũndũ wa nja ũkĩhũra ũmaraya. Koguo ĩ, haha rĩ, nĩ tũbatiĩ kũgũrwo cai nĩ mũndũ ũrĩa akĩendia gũkũ? Eh, aca tũtiba. Nĩ tũbatiĩ kũgũrwo cai nĩ mũndũ wa hũra ũmwe? Nĩ maratwara mbeca kanitha? Nĩ matihũrĩte kũu? Mbeca icio nake irĩagwo nĩ kĩnyũmba kĩu? Irĩagwo nũ? Mũtungatĩri. Koguo ĩ, nĩwe ũgirĩtio haha kũrĩa kana tiwe ũgirĩtio? Kana hĩndĩ Ngai okaga kuu akeyora mbia? Aca. Ningĩ ndũkanatware nyũmba ya Jehova Ngai waku. Ndaiga nyũmba ti kĩmoko kĩrĩkũ? Kĩrĩa. Thĩinĩ nyũmba ya mũtũmbi, we nĩwe hekarũ ya Ngai, we nĩwe hekarũ ya Ngai, wetĩkĩria Ngai aingĩre thĩinĩ waku na kũigua maathani na gwathĩkĩra rĩ, na no tũthome wenda tũthome thĩinĩ wa Jeremia 31 rĩ, aingĩraga thĩinĩ waũ? Wakwa. Koguo we wĩ hekarũ Thĩinĩ ya ya mũtũmbi. Ngai, Wamwĩtĩkĩra kaingĩ? Akaingĩra. Koguo nyũmba ya mũtũmbi ĩ thĩinĩ waũ? Wakwa. Koguo tibatiĩ gũthiĩ mbeca cia njangiri, tibatiĩ gũthiĩ mbeca cia maraya, koguo ndũbatiĩ kũrĩa kĩndũ kĩonekete na njĩra ya ũmara Ya ũmaraya. ya ũmaraya. Nĩ angĩkorwo ndiramenya. Ũ. Ta rĩu kĩrĩa gĩtũmaga ũrĩe ĩ. Nona mũmaraya ndangĩathwo nĩ Ngai atware ndangĩathwo nĩ ũthamaki wa o atwarĩre mũndũ wa Ngai mbia. Oh, ah, yeah. Nĩ wanyita ĩ? Tau nĩ tikuga atĩ ndingĩona mũndũ ũngĩhe mbia. No ndingĩĩtĩria tondũ ndagwĩtia ngwĩtia nginya cia njangiri na ngwĩtia nginya cia maraya. Na nĩ kuona kanitha mũragwo nĩ hĩndĩ ya kũho Kũhotha. ona korwo no gũkorwo magĩthiĩ rĩ gũbatiĩ kũigwo kĩondo mũhothi mũndũ athwo nĩ Ngai ahothe. Na gĩcunjĩ gĩa ikũmi kiugaga kĩrwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai waku agakorwo akũrathimĩte ũkaruta gĩcunjĩ gĩa kĩ? Ikũmi. Mwĩtie. Merwo matwa Matware. mekwĩrwo nũ? Nĩ mũtũmbi ũgeka atĩa? Ũgatwĩra. Ekwĩra andũ arĩa arathime. Arathimĩte. Rĩu ngũrie rĩ, tondũ nĩ ngĩthomete kanitha ũcio thomaga rĩ, Sunday ya mũico ya kerĩ kana ya mũico rĩ, ĩkoragwo ya kũruta kĩ? Gĩcunjĩ. Gĩa ikũmi nĩguo? Harĩ andũ othe kana he mũndũ amũrathime? Hey, ngwĩciria nĩ andũ othe marutaga. Na mũkaheo mbahaca nĩguo? He mũndũ ũbatiĩ kwĩrwo arehe gĩcunjĩ gĩa ikũmi? Abatiĩ kwĩrwo nũ? Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Nake Ngai rĩ, eĩragĩra andũ ake. Tondũ kũrĩa kanitha gũtikoragwo andũ ake rĩ, no merirwo. Nĩ ũranyita? Na ũngĩenda kũmenya, Atĩ gũtirĩ andũ ake. Gũtikoragwo, gũtikoragwo ti mũndũ ũthiaga kuga atĩ nginya atĩ ithuĩ andũ tũrakuona nginya mathani ndũmoĩ. Na mũhunjia no nduga Oi. na mũhunjia ũcio waku no nduga gũbundithagia kĩ? Kwanja mũhunjia wa nyarari we. We, wa mũhunjia wa nyarari we. Ũyũ nginya mathani ndamoĩ ũyũ. Rauga atĩ rĩu nĩ wa Nĩ moĩ mũno. Rĩu rĩu akiuga haha. Rĩu ngũrie angĩkorwo mũtũmbi iga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba gũtigana toro kĩrĩa kĩũru, koguo ningĩ ikara haha rĩ, nĩ batiĩ kwĩra mũthikĩrĩria ndĩmũhe namba andũmĩre mbia? Ĩ niĩ ingĩbatara mbia ingĩka atĩ ingĩrutagwo mũtũmbi rĩ, nĩwe ũgwatha andũ mũndũ wake Agũtũmĩre atũme ngiembe mbeca. No ndeĩtĩria rĩ, nĩ ndaima nja wa watho wa Ngai, tondũ aiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa Ngai waku akorwo akũrathimĩte ũkaruta gĩcunjĩ gĩa kĩ? Koguo mũhunjia abatiĩ kũhunjĩria kĩ? Abatiĩ kũhunjĩria kĩ? Nĩatũnyaga tũranyitana tondũ we nĩwe gũtũ kwa mũthikĩrĩria atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai akorwo akũrathime Akũrathimĩte hĩndĩ nĩguo ũkaruta gĩcunjĩ gĩa 10. Na gĩcunjĩ gĩa 10 gĩbatiĩ kũrĩo nũ? Nĩ mũhunjia. Ah, wethiĩ kĩrĩagwo nĩ Mũrawii. O Mũrawii. Mũtumia wa ndigwa na ciana cia ngoriai. Rĩu ũmũthĩ Kĩrĩagwo nĩ mũhunjia. Mũtumia wa ndigwa nĩ arutaga. Ĩĩ, nĩ arutaga biũ. Nĩ agũbatiĩ kũruta kana abatiĩ kũrĩa? We nĩwe ũbatiĩ kũreherwo. Rĩu nĩ gwĩtia. Nĩ gwĩtietagio. Nĩ gwĩtietagio. Na ndirarega no akorwo arathimĩtwo nĩ Ngai, no ndagetio, tondũ Ngai ũkũrathimire no gũkwarĩria, tondũ nĩ mũrarutithania wĩra nao nake. Koguo ĩ gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kwĩrwo hotha mbeca. Rĩu ndĩraiguire mũndũ ndĩraiguire haha atĩ athiĩ na gũkũ wanyu Mũrang'a, ndaiguire cira wakora nĩ ũhotaga gũtemania ndeto icio, arathiĩ ararogota mbeca cia mũtumia anga arengirwo magũrũ, araheana namba yake agacokere media-inĩ atĩ nĩ ũratũmĩrwo mbeca, na mũndũ ũcio ahunjagia na aragia na wanyita ĩ aragia gũ social media mũno, akĩonaga arĩ mwega na ateithagia andũ. Mbia cia mũtumia warengirwo magũrũ atũraga atũmagĩrwo, atatwarire mũtumia ũcio kamatureci na akĩmũtwara kĩbube. Rĩu nĩ ũguo mbeca atũraga ahothithagia ahothitha ahothithagia. Rĩu mũndũ ũcio marĩ arahe ciana ciake mbeca cihana atĩa? Nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, andũ mabatiĩ gũbundithio ũrĩa Ngai angĩkũrathima na tũnyitane nyarari. Koguo mũndũ mwega batiĩ kwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, ũrĩa ũngĩka Ngai akũrathime, Ngai akũrathima nĩ ũkona gĩa kũru Gĩa kũruta. Mbembe nĩ irorire, mboco nĩ irorire, waru nĩ irorire, na ũraruta gĩcunjĩ. Ũkũruta kũ? Ũgũkĩruta kũ tũkĩaria ma? Na nĩkĩo wonaga harĩa nĩ kũhinyĩrĩ Nĩ kũhinyĩrĩrio no ko biũ. Kwanyu kũrĩa ũthomaga kanitha, tondũ kanitha cio ndĩgĩciũĩ rĩ, Sunday andũ matitĩraga mũno ya gĩcunjĩ. Nĩ Rĩu gũtĩra gwatuĩka atĩ tondũ nginya ndũrĩ gwatira gĩa nginya kũruta. mbaca ĩyo ĩrandĩkwo rĩtwa na haha thutha, ĩgacoka he gĩbuku kĩ harĩa kĩna turecara akandĩka Ĩĩ, nyarari ng'ania nĩ ngiri arutĩte, ithano. Ĩĩ. Ĩyo ti biacara. No thikũ ici Arabu nĩ rĩ, kwagĩire gĩcunjĩ biacara 10 gĩtiarutagwo mbia, kĩarutagwo indo cia mũgũ cia mũgũnda tondũ ya Bibilia true. nĩugĩte wega mũno atĩrĩrĩ, nĩ mũkarehe magetha na kĩrĩa kĩngĩ na kĩrĩa kĩngĩ, tondũ Ngai omba mũndũ amũtwarire mũgũnda in a purpose, tondũ nĩkuo arathimire mũndũ. Ti ta rĩu ngũrie, Adamu akĩrumwo rĩ, nĩwe warumirwo? Nĩkĩ kĩarumirwo? Nĩnjũĩ mũthomagagĩrwo hau kau, mũtithomagĩrwo hau nĩ tĩri wekire atĩa? Warumirwo. Adamu erirwo atĩrĩ, kuma ũmũthĩ tĩri nĩ watũra wĩ mũtha Wĩ mũthahu. Koguo ũbatiĩ kũmenya kĩrĩa gĩatũmire tĩri ũtũre wĩ mũthahu, tondũ kĩrathimo kĩa mũndũ gĩkĩ gĩ tĩri-inĩ, tondũ nĩguo warumi Nĩguo warumirwo. Na tondũ Jesu nĩokire gũcokia mũndũ mũgũnda rĩ, koguo ũbatiĩ kũrũmĩrĩra atĩa nĩgetha ũcoke mũgũnda ũkarĩme kumie? Nĩkĩo ũrathũkũma ngiri 50 ũkarĩa 50 igathi Igathira. We ũkoragwo wĩre cithaa ciothe, tondũ tũbatiĩ mũrango ũrĩa tũimĩire tũcokerio ũguo, tũtigacokerio na nja. Guca nĩ twanyitana. Mũndũ enda kũmenya ũhoro wa kĩrathimo Nĩguo. nĩ gũcokerithia Maathani 11 26 na 27. Ngai aigĩte kũrathimwo rĩ, ũrĩrathimaga ũrĩa ũiguĩte maathani ma mũtũmbi. Nyarario nawe, niĩ ndiũĩ kana nĩ ũrĩ kana kana ndũrĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kana gaku ũgakarera thĩinĩ wa Thimo 18 10, tiga ngũthomera, tondũ kwanja twetha kana batiĩ kũgĩa kana ũmenye ũũ. Thimo 18 10. Thimo 18 10. Ĩĩ. Okay. He, mwĩroreri, ũmũthĩ baba wa Bethi ahunjia naniĩ no ti Ĩĩ, ũhoro no nĩ wega. Thimo Rĩtwa rĩa 18. Jehova nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo, nĩyo mũndũ mũthingu. Tũiguire nĩyo mũndũ Mũthingu. Mũndũ mũthingu rĩ, nĩ tũiguire atuagwo mũthingu nĩkĩ? Koguo gũtirĩ mũndũ ndakaiga nĩ mũthingu ati mũthingu wĩthime na watho nawe Na ĩĩ. Wamenya nduĩka ũrĩa Ngai endete, ndũrĩ mũthi Ndũrĩ mũthingu. Tondũ ũthingu ti kĩndũ gĩa kũrĩo, ti kĩndũ gĩa kũmandĩkwo, nĩ mũtugo. Yeah, true. Na nĩkĩo ciana cia Isiraeli rĩ cierirwo atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ciĩkaga Misiri citigeke ciathiĩ Kanani, na marĩa mekagwo Kanani citigeke mo. Nĩ ũraigua hau? Atĩ maũndũ marĩa mekagwo Misiri. Maũndũ marĩa mũrekaga Misiri. Misiri mũtigeke mo mwathi Kanani. Na mwakinya Kanani mũtigeke mũtigeke mo. mau ma kũu. Ala atĩ Nĩ tũgũthoma. Hey, tũgĩthiĩ haha. maũndũ marĩa mwĩkaga Misiri mwathiĩ Kanani mũtigeke Mũtigeke. mo na Ĩĩ. mwathiĩ Kanani Maũndũ mau me Kanani mũtigeke tamo, na nĩguo atĩ bũrũri wa iria nao na ũkĩ na mũtigeke ta kĩ tao. Koguo nĩ kwarĩ iria nao kĩkuu. Nĩguo gũcokeria kĩũria kĩu. Okay. Atĩ rĩtwa rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya hinya Mũthiriringo. njake mũthiriringo nĩyo mũndũ mũthingu ahanyũkagĩra agatonya akarema gũkinyĩrĩka nĩgetha ndũkanakinyĩrĩke nĩ mũcukani nĩgetha kana gaku gatikanakinyĩrĩke nĩ mũcukani nĩ thirona twana twa mĩaka ĩrĩ tũkĩnyitwo. Yeah, true. Nĩ ũrona tũkĩnyitwo tiga kũria kana gaku nĩ gakanyitwo tondũ arũme aya maranyua bangi no kũhotana nao. Tũngĩhota Amanyita nao. ciana ithe matanyita mwana wa mĩaka 2 nĩkĩ marona hau gaku nĩ gagakorwo gaku no makone. No makone. No wende gatikanakinyĩrĩke rera mwana mũthingi-inĩ ũyũ. Wow. Nĩguo mũthingi-inĩ ũyũ rĩ nĩ wĩkĩra mwana pici. Eh? Aca tikumwĩkĩra pici. Nĩ ũkũmwĩkĩra ndwara nĩ ũkũmũgũrĩra ngũrwe mũtaratara ũcio watho wawa Wa watho. na gũcokerithia maathani ithathatũ ithathatũ ĩhete we wĩra ũcio kana we Niĩ mũciari. ĩĩ atĩ rutaga ciana ciaku maathani hingo cio Ciĩndũ ciothe. me wĩra-inĩ me mũciĩ-inĩ me kũrĩa marutagwo kĩ. Maathani macio. Wamũrĩra maathani nĩ megũtuĩka kĩ na mũthikĩria ũthikĩrĩria wega mũno wabundithia mwana ũcio maathani gũtuĩka kĩ. Mũthingu. Nake mũndũ mũthingu ahanyũka nyũmba ĩno ya mũtumbi ndageka atĩa. Gũtirĩ mwana waku Ngai akareka anyitwo nĩ mĩkora ĩno aranyita ciana citũ. Yeah, true. Nĩwanyita? Wow. Koguo we werera mwana kũrĩa kwenda kũmũrera ũkĩhenagio nĩ nyũmba ya Ngai na mwana ũcio waku no agakorwo maũndũ maya marakora ciana cia andũ arĩa angĩ. Wow. Nĩwanyita? Na nĩkĩo ningĩra mũndũ na ũngĩkagĩa kahĩĩ gakarua na thikũ cigana. He, baba Bethi hau nĩ ndĩrĩũka mũthenya ũngĩ tondũ Mr. Jero nĩ aranjĩrĩte ũhoro ũcio na ndirĩ ndĩra he Ona ndaiguire thutha tũraruta ndethi mũno mũkũ. rĩ na mũndũ enda kũruithia gake anja ndĩmuonie harĩa kũruithio he mandagĩtarĩ matoĩ kũruithia Baba ciana Bethi icio atĩ nini. ndagĩa kahĩĩ. Karue na thikũ 8 no ti nĩ ndĩraiga nĩ kĩrĩra-inĩ kĩa wa watho na kĩrĩra kĩa kĩ. Kĩa Ngai. Kĩrĩa gĩtuaga mũndũ kĩ. Mũthingu. Mũthingu. Nĩ tũrĩũka twarie icio hĩndĩ ĩngĩ na he Tũmbe kaũndũ tũthome thimo ĩrĩa tũmbe tũthome rĩrĩ hau wanjũria ũhoro wa Kanani tiguo. Ĩ, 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 Ciana cia tũthome Isiraeli hau. cierirwo atĩrĩrĩ atĩ itigeka maũndũ marĩa Marĩa mekaga kũu Misiri makinya Kanani na makinya kũu nakuo matigeke maũndũ marĩa a Kanani mekaga. Haya thikĩrĩria. Mabatiĩ gwĩka atĩa? Thikĩrĩria nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ kĩrathimo rĩ na kĩrumi rĩ gĩkoragwo thĩinĩ wa mũtugo nĩwanyita ĩ mũtugo ũcio we wĩnaguo wa kũnyarara Ngai rĩ nĩguo gũtũma Ngai akũrume na akũrathime mũtugo ũcio wĩnaguo ũgagũtua mũthingu mũgatwaranaga naũ na nĩkĩo Jesũ oiga mbomathe ũthamaki na ũthi Na ũthingu. Koguo ũthamaki na ũthingu ũronekera kũ thĩinĩ wa mũtu. Nĩ thĩinĩ wa mũtugo. Reke tuone ciana cia Isiraeli cierirwo. Okay. Atĩrĩrĩ mũtikaneke maũndũ ta marĩa mekagwo bũrũri wa Misiri kũrĩa mũratũire matikaneke kĩ maũndũ marĩa marekagwo Misiri kũrĩa kũrĩa maratũire. Maratũire ningĩ mũtikaneke maũndũ ta marĩa mekagwo bũrũri wa Kanani ndũkanarore ciana cia Isiraeli rĩ magĩthiĩ Misiri rĩ maimĩte kũ nĩ rũgano rũu gĩthoma kĩambĩrĩria 47 yothe maimĩte Kanani. Maumĩte Kanani. Kanani gũkĩgĩa ng'aragu hĩndĩ ĩrĩa mendirie Juthubu Misiri mendia Juthubu Misiri rĩ bũrũri ũcio wa Kanani rĩ ũkĩaga irio magĩthiĩ kũgũra irio kũrĩa kwa Misiri kwa Mũmisiri magĩkora Juthubu kũu Juthubu kũrĩa kũgĩa ng'aragu akĩmarehe bũrũri ũyũ nĩ rũgano rũraihu. Koguo marerwo atĩrĩrĩ Rũgano rũu. mũtigeke maũndũ marĩa mekagwo kũu Kũrĩa. Kanani na nĩkuo maimĩte koguo Kanani rĩ warĩ bũrũri wa iria na ũkĩ bũrũri wa iria na ũkĩ warĩ kĩ tondũ haha tũthiaga kahora. Okay. Ningĩ mũtikaneke maũndũ ta marĩa marekagwo bũrũri wa Kanani ũrĩa ngũmũtwara kana mũthiage na mĩthiĩre ĩtwaranĩte na irĩra cia watho wa andũ acio a kũu. Okay. Irĩra icio cia watho wa kũu rĩ ciarĩ njega ciarĩ ta iria ci kanitha-inĩ ũmũ Ũmũthĩ. cia gũtĩa andũ koguo ĩ kĩrathimo rĩ kĩarĩ thĩinĩ wa mũtugo ona ũmũthĩ ũngĩikara mũtugo-inĩ wa Ngai matunda ma Ngai nĩ ũrĩrĩaga ũngĩikara mũtugo-inĩ wa Ngai ndũngĩtuĩka mũthingu naguo nginya mahoya mau ũraiga atĩ ti tũgũturagia maru gathaitha Ngai nĩ Marĩtuĩkaga burĩ. kũu ũraiga atĩ dustbin gũtirĩ mahoya tondũ mũthomaga hau atĩ matu-inĩ atĩ kwa Ngai gũtirĩ dustbin mũndũ endaga kũina hau mũico. Augaga atĩa? Yaugaga kwa Ngai gũtirĩ Dustbin ya gũikia mahoya oh marĩa theru. Ĩni. Okay. Na nĩguo tũrona mũndũ mũtheru atuagwo nĩ mũtheru nĩ matha. Nĩ maathani. Koguo mũtaiguĩte maathani nĩ mũtheru mahoya make kwĩna dustbin ya gũikio. Eh, magũikio biũ. Arabu no ingiuga ũguo rĩ no kuga mũndũ akĩnyingĩrĩra ĩ baba wa Bethi anga kĩ kĩ ũrĩa ũkwendaga kũria rĩu. Ona wega waku nĩ gũkorwo ũraria ma na tũka verify na maandĩko. He kaũndũ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kanitha rĩ na maũndũ ũrĩa magĩkoretwo makĩ happen thĩinĩ wa kanitha rĩ he kaũndũ kerĩga kũ happen like 2 weeks ago na ngwĩciria nĩ ndariganĩirwo gũkũria rĩrĩa twarĩ nawe. Ndiũĩ kana nĩ wonire kanitha fulani andũ marahoya menjaga ciana andũ agima na wathikĩrĩria video ĩyo. Ah, nĩraigua makiuga sijui utafanya nini lakini usiogope bwana asema no nĩ andũ menũi biũ na maragia menũi na hena nginya ciana hau hena nginya kana ga kairĩtu hau hena mũndũrũme na atumia ngwĩciria atatũ mahoyaga maikarĩte ũũ marorete igũrũ ũgacoka ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gwathire icio no kanitha iria ciama kana nĩ nakũ nĩkĩ nĩkĩ rĩu twĩkĩte biũ biũ? Ona ici cigĩtigĩra ta rĩu ici rĩ, ici cigũkũ ta mbotho cia Mombatha ĩ, nĩ mũirĩtu athĩkĩte skirt ya nginya haha. True, nguhĩ biũ. Mũirĩtu akinya harĩa wonage baika na ndakiuga mũndũ mũthikĩria mũnjohere makĩria haha makona baika. Ũraria ma. Rĩu That's rĩ, what's happening. Mũhunjia ũcio ĩ mena mũndũ ũraina haha rĩ, nũ mũgũrũku mũno, nĩ ũyũ kana nĩ ũrĩa? Njĩra nũ mũgũrũku mũno. Ngwĩciria nĩ mũhunjia. Bas, tondũ nĩwe ũbatiĩ kũrera ũ? Eh, mwana ũyũ. Kũrera mwana ũyũ na mwĩrĩ ndareka we ndareka wega. No tondũ mwana ũyũ kana ona kabla- akĩarĩrie mũciari ere mũciari mwana ũyũ waku ndakanoke candi na nguo ĩno. Maigua nĩ megũthiĩ meke atĩa? Mathiĩ. No mũhu nacio mehumbaga ũguo rĩ, nĩ arĩa maikaraga kũrĩa maback bencher kana nĩ arĩa mathũng'ũng'ũ maikaraga gũkũ mbere? Eh, maigaga gũkũ mbere tondũ onao makĩrĩ na gĩbeti. Makĩrĩ na mũhuko thiguo. Koguo kanitha igĩtiga kũhunjia ma ikĩhunjia mbeca. Na tuiga mũtugo wa Ngai nĩ gũtuaga mũndũ mũthi mũthingu. Rĩu ngũrie acio materutire nguo rĩmwe mokire marutĩte nĩko ngwĩrire atĩrĩrĩ, ti kĩrĩa wonaga no nĩ kĩrĩa kĩ meciria mau maku. Na meciria maku metĩkwo rute ngu. Ta rĩu ngũrie nĩ andũ aigana wĩiguĩte gũkũ social media makĩyaria atĩ athomerwo Bibilia nĩ mũhunjia, agĩthomerwo akĩruta nguo? Ha, we aingĩ biũ, kana agakũhutagia nginya ciĩga cia thiri. Mũhunjia ũcio rĩ, nĩkĩ ahutirie gĩaku? Eheria ũkũhutia na guoko ũguo, tondũ ũkũhutia na guoko kũu rĩ, kũu enda gũkũ activate mwĩrĩ na nĩ kaba mũndũ wa activate mwĩrĩ, tondũ activate mwĩrĩ no ũrehete kweherera gũkĩra mũndũ activate meciria maku. Yeah, true. Nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru tũingĩ tũgũkwenda ĩ gũkwenda rĩ na ndĩ mũndũ mũndũ ndakwaria mũno ĩ mũndũrũme ĩ ndabatiĩ kwenda mũndũ na njĩra kwenda mũndũ mũka na njĩra ya kũmũhutahutia no nyitana na nĩkĩo thaa ici tondũ gũtikoragwo wendo rĩ, ũthiaga ũthiĩte ũguo na barabara ũkageithio nĩ mũndũ makanyitana ũguo kĩ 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 akanjia kũhũra kici no nyita ona mũndũ ũtoĩ mũgekora ũrĩrĩ. Abatiĩ agũthiĩ kahora activity meciria mũndũ aingĩre meciria ma mũhiki no nyita kahora ũcio nĩ ũndũ wa mũthenya ũmwe. Ti ũndũ wa mũthenya ũmwe. Koguo ngũkwarĩria wĩ hau na niĩ ndĩ haha twari kahora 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 nĩguo ciugo ikũgucĩrĩrie ikũgucĩrĩrie tũitware ha igũtware ha ũmũthĩ nĩguo wendo hana. Hey, asa. Rĩu mũhunjia wahunjia nĩ mamenyire ũguo mamũrogire meciria. Yeah, true. Na nĩkĩo ndakwĩra we ndũkekĩre nyamũ ici mũtwe no ũrekĩra wanyita tondũ nĩ warogirwo meciria. Ui, baba wa Rĩu Beth. athikĩrĩria nĩ maraigire ũhoro wa nguo no nĩguo mũthĩ ũrehumba wega. Atĩ nĩ njenjetie. Ĩĩ, mwĩhumbĩre ũcio. Mwĩkĩrĩre. Ũcio, ĩĩ, nĩ mwĩhumbĩre ũcio. Aha. Rĩu hĩndĩ rĩa mbere ũka kwanja rĩa mbere warĩ nĩ andũ athikĩrĩria nĩ matũhũragĩra thimũ rĩa mbere ndwarĩ na ndwara ici. Ĩĩ, no rĩu rĩa kerĩ ũgĩtoro kĩũka wĩkĩre. Rĩu rĩ ũthamaki wa activate meciria maku we. Wa ndwara. Ĩĩ, wa activate kĩ meciria maku. Meciria-inĩ. Meciria maku na andũ acio nĩguo ma activate meciria mao no reke tũigue marũmagĩrĩra ciama tondũ ũngĩthiĩ makanitha mau rĩ, either nĩ ciama cia biũ kana nĩ cia maheni kana nĩ iringagwo na kana mũndũ no aringe kĩama kĩhanĩke atarĩ wa Ngai no aringe. Arige kĩama kĩhanĩke atarĩ wa Ngai. Thikũ ici nĩ marekara nĩ mareka maũndũ. Ndirakwa kĩama gĩa gwĩtua ndirakwĩra Aca, kĩama gĩtingĩringĩka. Gĩtingĩringĩka, ketũrie Ngai. Atarĩ wa Ngai gĩtingĩringĩka. Ndũgatũrie. Kĩrakĩringĩka atĩa? We no ngawangĩarĩria Ngai, ketũrie Ngai. Hey. Reke tũmũrie. Okay. Gũcokereria maathani 13 tuge kana no kĩringe. No kĩringĩke. Ĩni. Hey, mwĩroreri ũmũthĩ anga nĩ kwagĩrire mũno. He. Gũcokereria maathani 13 akerwo atĩrĩrĩ, Ehe. gũngĩkoneka mũnabii kana mũroti wa iroto thĩinĩ wanyu nake arathe ũhoro kana aringe kĩama naguo ũhoro ũcio arathĩte woneke kana kĩama kĩu aringĩte gĩkĩke acoke akwĩre atĩrĩ, nĩ tũthiĩ tũrũmĩrĩre ngai ingĩ tũcitungatĩre o iria ũtamenyete ũhoro wacio, ndũkanathikĩrĩrie ndeto. Nĩguo nĩ kĩama nĩ kĩahanĩka kana gĩtinahanĩka? Kĩahanĩka. Ngũrie gĩtiambia rĩu hĩndĩ ya Firauni kũrĩa rĩ, aragũri a Firauni metwo rĩ, marekia tũmĩtĩ twatuĩkire kĩ? Nyoka. Ciĩ muoyo kana nguo? Ciĩ muoyo. Koguo caitani ĩno thamaki to ũcio wa gũtua kĩndũ ta kĩu muoyo koguo ena hinya tiguo nĩkĩo ũrerwo atĩrĩrĩ nĩ mũtũmbi mũnabii angĩgoka akore kana gakuĩte haha agokĩrie acoke akore na pica icio ciaku ndigatinde ngĩciria ũhoro wake. Ĩĩ. Tondũ rĩu arenda kũnyonia atĩrĩrĩ Ena Ngai nĩ hinya. atuaga mũndũ mũthingu ona atahingĩtie watho. Ngai akwĩra atĩa? Ndũkanathikĩrĩrie ndeto cia mũnabii ũcio. Ũcio ũringire kĩama gĩaka atĩa? Kĩahanĩka. Ũcio ũcenjirie maĩ matuĩka thaka? Thakame. Thakame. Ndũkanathikĩrĩrie ndeto cia mũnabii ũcio. Na rĩu kĩrĩa gĩtũmĩte ũmũthĩ kũhĩtane nĩ kũrũmĩrĩra anabii acio. Na marahũthĩra maroho ma Lucifer makaringa ciama. Na he Biblia he mabuku nĩ maigĩte atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩgakinya metagie mwaki igũrũ ũkaharũrũka macaitani mau. Nĩwanyita? Akorwo nĩ magetia mwaki igũrũ ũharũrũke rĩ, tũkamathima na kĩ? Tũkamathima na mũtugo. Mũtugo wa ũ? Mũtugo wa Ngai. Koguo niĩ kanitha ũngĩnjĩra tũthiĩ no kanitha othe na mũtugo wa ũ? Wa Ngai. Kĩũngano tũngĩthiĩ nawe, kĩũngano kĩna mũtugo wa ũ? Wa Ngai. Na mũtugo ũcio wa Ngai ndikaheo nĩ mũhunjia. Heo nĩ kiugo kiumĩte kanua kaũ? Ka Ngai. Thikĩrĩria, ndũkanathikĩrĩrie ndeto cia mũnabii ũcio kana cia mũroti ũcio wa iroto, nĩ gũkorwo Jehova Ngai waku nĩ kũgeria nĩ nĩ kũgeria aramũgeria amenye kana nĩ mwendaga Jehova Ngai wanyu na ngoro cianyu ciothe ona mĩoyo yanyu yothe. Inyuĩ rĩ, nĩ mũrĩ nĩ mũrĩgiragia nĩ mũrĩ nĩ- nĩ- inyuĩ rĩ rũmagĩrĩrai o Jehova Ngai wanyu na mwĩtigagĩre na mũmenyagĩrĩre maathani make na mũmenyagĩrĩre kĩ Maathani make. Mũtũmbi ndatigaga ciugo icio ũmenyagĩrĩre maathani mao Make. Koguo ĩ nĩ wetĩkia no hoke mũndũ aringe kĩama Yeah. Atarĩ wa Ngai ĩ ũngĩrũmĩrĩra kĩama rĩu sai kanitha ũrathomwo na andũ menjaga rĩ gũngĩkĩringwo kĩama? Ũcio anjaga. Rĩu tene mararĩ na cionje cia gwĩtua, rĩu marerehe cionje cia biũ, cionje cia kĩ? Cia biũ. Cionje cia biũ cingĩhonio rĩ, hau kĩngwĩre i gũkorwo kwanyu nĩ kũrĩ hau bamĩrĩ yanyu nĩ harĩ mwana mwonju na aciarĩtwo e mwonju mĩaka 4 na mĩaka 7 i hoke mũndũ na kũu kwanyu ainainie mbogo, ainainie mbogo, ainainie mbogo, ainainie mbogo, agambe hau ũguo magambaga ta anabii ironaga makĩgambaga, mwana ũcio etware acoke ake kanitha na hau itũra rĩu rĩothe rĩtingĩthiĩ kũu. Eh, mangĩthiĩ kũu. Nĩ mangĩthiĩ kũu nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ matiũĩ ũhoro ũyũ atĩ hangĩgoka mũnabii kwanyu itũra kana mũroti aringe kĩama na gĩkĩke acoke amũrute kwĩ Ngai ũcio, mũtikanamũigue. Nĩ Ngai ũrakwĩra akũge tondũ nĩ ariũkia mwana ũyũ rĩ, mwana ũcio nĩ egũtũra? Nĩ egũtũra? Ndagũtũra. Ũrĩa wariũkĩrĩtio nĩ Jesu nĩ atũraga? Arĩa mariũkĩtio nĩ Jesu? Aca, ndagagũtũra by the way. Koguo nĩ kĩamwĩka? No kũmwĩka atĩ. Ndanamũteithia, ndanamũteithia wa rĩrĩ ũrĩa wariũkirio, arĩa mariũkirio nĩ Jesu rĩ, no makuire tondũ hĩndĩ ĩyo mariũkagia physical nĩgetha andũ mone rĩ, mariũkagio mwĩrĩ, no kĩrĩa kĩriũkagia mũndũ wa na thĩiniĩ rĩ nĩ watho. Tondũ reke ngwĩre nyarari, as long as nĩ wokire thĩ ĩno ndũkaima guoko-inĩ kwa Ngai. True. Wĩ muoyo na ũtarĩ muoyo, koguo kũherera onaga kũherera matukũ ma ũramona ma ũrahota kwĩigua ĩ no ũkahera tondũ nĩkĩ kĩheraga kana nĩkĩ kĩenjoyaga ti mwĩrĩ. Gĩkeno kĩu gĩaku ũrona wĩ nakĩo rĩ, kĩraima na thĩiniĩ. Yeah, true. Kĩraima na thĩiniĩ maũndũ marĩa ũrona ĩ kana ũreciria. Marĩa ndĩreciria. Koguo ĩ nĩgetha caitani ahote kũingĩrĩra akaingĩrĩra kĩ? Meciria. Meciria nĩmo andũ maingĩrĩirwo nĩkĩo andũ matareme Mataremenya. Mataremenya. Ngwĩciria koguo ona andũ magĩthoma maku menjaga rĩ, ona aya mekuo rĩ mahana o tacio nĩguo matarute. He, ngwĩciria nĩ gũthũkĩte mũno mũno. Nĩ kĩgongona gĩa caitani. Rĩu ndengiragia gwĩciria kĩa atĩrĩrĩ Babuloni. Atĩ rĩrĩa mwĩ kanitha-inĩ, okay, icio rĩu nĩ ndeto ndĩiguaga andũ angĩ makĩheana, ũkaigua mũhunjia kwerwo sasa sikia, sikia vizuri, ũkahũgũkĩra ũrĩa mũriganĩtie nake, ũkarigwo atĩ rĩu kũu kwĩna nginya roho wa ndiũĩ kana ngũwĩta wa ũmaraya kana nĩ roho wa kĩ. Maroho matikoragwo me maingĩ tondũ maroho no makorwo me maingĩ no the source nĩ igĩrĩ. Wanyita i? Roho wa Ngai Na wa na roho wa ngoma. caitani. Ngoma nĩ mũndũ, ngoma rĩ, ta rĩu we ũngĩkua ĩ roho waku ũtuĩkaga wa ngomi, ti ngoma. Ngomi. Ĩ roho nĩ maroho source ya maroho nĩ maigana? Merĩ. Roho wa caitani na roho wa Ngai. No no nginya ũkorwo ũgĩathĩkĩra ũmwe, ndũngĩathĩkĩra mothamaki merĩ. Rĩu kĩnja andũ matendaga kũigua nĩ ũguo. Atĩ wera mũndũ ũtarũmĩrĩire watho wa Ngai ena ũthamaki wa caitani akaigua ũru. Mothamaki nĩ maigana? Nĩ merĩ. Mũthikĩrĩria, mothamaki nĩ maigana? Nĩ merĩ. We wĩchuzire wĩna Wa Ngai ũthamaki na wa ũrĩkũ? ngoma. Ĩĩ, mũndũ ũkararagia ũthamaki wa Ngai Nĩguo. akorwo wa caitani. No rĩu indo icio tondũ caitani akorwo tũindo twake kũheaga ũguo, tondũ rĩrĩa Jesu ageragio nĩ mũcukani rĩ, amwĩrire atĩrĩrĩ, ũngĩnyinamĩrĩra no ngũhe mothamaki mothe ma thĩ. Nĩ maũ? Nĩ ma caitani. No matũma ũrĩe, matũma ũnyue, matũma wake kĩnyũmba kĩnene ta gĩkĩ, matũma ũthiĩ na ngari ndungu no cia gũthira. No ndĩrakwĩra marathiĩ na ngari ndungu ndungu V8 no thayũ wa mwĩrĩ na wa meciria Matirĩ. ndarĩ, tondũ caitani nĩ ahotire ku activate meciria mau Make. Na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩandĩkagwo thĩinĩ wa ngoro. Na meciria kĩandĩkagwo waũ? Andũ arĩa atheru. Mũndũ ũkũiguĩte watho physical nĩkĩo Jesũ arakora mũtumia mũndũ akamwĩra atĩrĩ, watho-inĩ wa Musa mwĩrĩtwo atĩa? Mũtikanatharie. Ũcio nĩ mũndũ ũiguĩte watho kana ndaiguĩte? Nĩiguĩte. Nĩ aiguĩte, tiguo? Akerwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ngũ rĩu ona ndũgecirie, ona ũngĩkarora mũndũ mũka wĩcirie gũtharia nake, nĩ ũtharĩtie. Koguo arahonia meciria o Jesu mũndũ ũgũtigĩte physical, nĩguo na tiguo? Nĩguo. Mũndũ wa koinange no ahonio nĩ Jesu? Ĩni, no ahonio. Atĩa na ndaiguĩte Musa na abatiĩ kwamba kũigua Musa? Abatiĩ kwamba Ndũkanatharie. kũigua Musa, ĩĩ. Ndũkanatharie. Rĩu atue matua mũthĩ, ndigũthiĩ koinange. Ndigũthiĩ kĩ? Koinange. Aikare mo mũciĩ. Tiga hunjo mamwĩraga atĩ acio nĩ roho atĩ ũrabatara kũhoerwo. Mũndũ ethambe wega athiĩ koinange etiranie hau acoke agenda kũhoerwo. Atue matua ndegũthiĩ koina no akara mũciĩ ambie gũtarania ĩndĩrire nĩ kĩma na Kamau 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 mũthenya tokorwo nĩ angĩokire ithi ndere ndere. Rĩu nĩkĩ kĩramũgia? Nĩ roho ũcio. Rĩu hau nĩho Jesu okagĩra, tondũ nĩ ambĩte gũtiga gũtharia kĩ physical i spiritual ndangĩhota kwĩninĩra. True. Ta we ngũrie, ũngĩninĩra kwĩrirĩria atĩa? Tingĩambia kũhanda maĩ gũtuĩka ndirikona na roho ũcio rĩ, we mũndũ angĩninĩra nakĩ? Ona mũhunjia angĩhoya arutĩte cati. Ndangĩkũninĩra. Koguo nĩ nyambe ndue matua. Tua matua we mwenyewe. Ndikũrĩa ngũrwe, ndikũrĩa kĩ? Ngũrwe. Ngũrwe. Koguo nĩ ingĩkona ngũrwe handũ ndike ndimĩrirĩria, no mũndũ ũrarĩa atĩ ere Ngai atĩ ndeithia kwĩrirĩria ndikerirĩrie ngũrwe. Ũtatuĩte matua rĩ, roho ũcio wa kwĩrirĩria ndũngĩgũthira. Na matua matua nĩ roho kana nĩ we? Nĩ we mwenyewe. Bas, nĩkĩo ndĩga atĩrĩrĩ, koguo Jesu akĩra andũ atĩrĩrĩ, watho-inĩ mwĩrĩtwo ta mũtikanatharie, na ningũ mwĩra atĩ mũtikanerirĩrie. Eraga aũ? Arĩa maiguĩte Watho. Koguo nĩgetha ũigue ũkinye he Jesu rĩ, ũrabatara kwamba kũigua ũ watho. Watho. Nĩgetha ũkorwo nĩ wakinya kĩ he Jesu. He handũ angĩngĩenda gũcokia tũtanahinga. Ĩĩ, tũkĩrĩkĩrĩria. Ĩ, he mũtumia ũrandĩkĩte message video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Akaiga twarie hanini ũhoro wa ũtharia, na tũtikwaria na njĩra ndikĩru mũno, no nĩ tũgũthoma ciugo cia Jesu we akĩaria ũhoro wa ũtharia, tondũ nĩ no andũ aingĩ makoragwo makuanĩte ta ũtharia na ũmaraya. Ĩ, andũ nĩ maũtĩkaga ũndũ ũmwe, ũtharia na Ũtharia kĩ? Na ũmaraya. Na ũmaraya. Gũtharia nĩ ũngĩkorwo ta rĩngĩ wĩ mũhiku kana nĩ ũhikanĩtie, ũcoke ũthiĩ. Ta rĩu we rĩ, mwega ndũrĩ mũthuri we, nĩgetha aheane ngerekano nĩgetha mũthikĩria akĩnyite. Ya, ĩĩ. Na wĩ mũrie. Wĩmũrie. Ĩĩ. Rĩu we na mĩa na nĩ wĩtĩkĩrĩte mũndũ ũcio? Ĩĩ. Rĩu ũngĩcogothwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ aratharia? O ingĩcogothwo nĩ mũndũ ũngĩ Enda gũtharia nĩndĩratharia? nawe, enda gũtharia nawe. O mũndũ ũngĩ? Ĩni, tondũ Rĩu niĩ nĩ ngũkorwo ngĩtharia na ndikĩhikĩte? Rĩu we nĩ ũhikĩte kũringana na mũtũmbi. Tondũ ũhoro wa mũtũmbi, kĩhiko rĩ ti gũkomania na tũnyita, nĩ kũũrio. Rĩrĩa mũndũ ũcio wetagwo Kamau kana Njoroge akũũririe ũkiuga ii, rĩu we nĩ watuĩkire mũka. Ĩĩ, na kwanja ũngĩmũtiga ũkahikĩra mũndũ ũngĩ, ũcio akorwo ahikĩtie mũka wene. Nĩ andũ matabundithagio Nginya kĩrĩ atahikĩtie. Na nĩkĩo mĩciĩ rĩ, mĩciĩ tũraga ĩkĩyumbayumbaga, tondũ ũrona rĩ, kĩndũ kũhe ngerekano nawe, rĩngĩ mũirĩtu rĩ, orĩtio nĩ mũndũrũme wa mbere na magĩkomania kwanja, akĩũrio nĩ wa kerĩ, matiakomanirie, akĩhikio nĩ wa gatatũ, nĩ mũthuri wa ũcio, nĩ mũtumia wa andũ aigana? He, wa Tondũ gatatũ. kĩhiko ĩ nĩ physical na spiritual? Kĩhiko ngwĩciria nĩ spiritual. Bas, koguo rĩrĩa Kamau akũririe rĩ, ũkiuga ii rĩ, na Ngai ĩgĩte atĩrĩrĩ, atĩ mũirĩtu nĩ agatiga nyina na ithe. Na ithe, nake mwanake taguo, matuĩke kĩndũ kĩmwe, magatuĩka kĩndũ kĩmwe nĩkĩ? Ĩ, spiritually. Oh, bas, koguo mũndũrũme ũcio rĩrĩa akũririe ũkĩmwĩtĩkĩra, mwatuĩkire kĩ? Kĩndũ kĩmwe. Ĩ, ũngĩthiĩ ũthi na ũngĩ? Ningĩ twatuĩka kĩndũ kĩngĩ kĩmwe. Ĩ, ũcio ũgothiĩ na ũngĩ. Hey! Koguo rĩrĩa wĩkwo mũthuri ũrĩa rĩ, ũrĩa wa gatatũ rĩ, ũrahagio nĩ maroho maigana? Eh, maroho mana rĩu. Mathuri Maroho arĩkũ? Aya othe magana kũria na hau gabere. Rĩu kĩnjĩre atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria, nĩ igana mahikĩte ũrĩa kwagĩrĩire? Ha! Thaa ici ũiguaga nginya mũndũ na ti mũhiku ena ex ana, atano. Na nĩ ũndũ Na ndarĩ ũcio- nginya na nĩ ũndũ ũcio arahika. nĩ gũtũraga ũgĩaga ihiko. Ũcio mũtumia mũkomaga nake, wanyita we ũrũaga na arũme mũgwanja, roho wa arũme mũgwanja, tondũ kĩrĩ mũtũmbi waigire watiga nyina ũtuĩke thĩ, mũgatuĩka kĩndũ kĩmwe in spirit, mũgĩtuĩka ningĩ kĩ na kĩrĩa Ngai atũmĩte etĩkĩre mũtigane rĩ, no ũtharia. Mũndũ mũko ũrũme ũcio watigĩte wa mbere nĩ atharĩtie? Ndatharĩ nĩ atharĩtie? Ndatharĩtie, ĩĩ. Na ũkĩmũtiga tondũ wona ciringi ĩngĩ hau mbere, tiguo ũngĩona agĩgũthomithia, ũcoke ũkĩmũtiga. I kĩhiko kĩrĩa ũkahika harĩa rĩ, Mũico mũico. Kĩrĩa rĩ, nĩ gĩkagĩa thayũ? Itingĩgĩa. Nĩ hiko cigana cina thayũ ũmũthĩ? Eh, nĩ nini mũno. Ta mũthiki nĩ atwĩra atĩrĩrĩ, ihiko iria cina thayũ rĩ, kana mahikanirie me virgin, kana ndwahikirie mũndũ wene, tondũ Ngai. Ona ta rĩu ona Andũ mahikirie atumia ene. Twanyitana? Andũ mahikirie kĩ? Atumia ene. Na nĩkĩo ũrorio haha ũkauga ndũrĩ mũhi? Nĩ mũhiku. No wĩ mũhiku, ũkĩrĩ mũrie, rĩu ũngĩra mũndũ ũrĩ mũhiku egũkũria. Ũrakĩmũhenia. Rĩu we wĩ mũndũ wene. Akorwo mũ propose no ũgetĩkĩra. Rĩu rĩ, koguo ona itaingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhiko kĩu rĩ, batiĩ kuga already ndĩ mũhiku. Nĩkĩo na Juthubu rĩ, ndatwarĩte mĩrĩ gwake no nĩ amũrĩti na agetĩkĩra. Yeah, true. Agĩcoka akĩenda kũmũtiga tondũ ena ihu. Akĩrwo ndũgatige mũtumia wa Waku. arĩ mũtumia wake. Ĩĩ, nĩ makomete nake. Koguo Ngai arĩ kĩroza gũkomania kana kũũria. Kũũria. Tondũ gũkomania rĩ nĩ kwa mwĩrĩ. Kũũria rĩ egĩtĩkĩra nĩ spiritual. Ngai endaga kĩhiko spiritual nĩkĩo arakũria atĩrĩrĩ atĩ ũgatiga nyina na ũgatige ithe mũke mũtuĩke kĩndũ Kĩmwe. kĩndũ kĩmwe in kĩ tondũ rĩu werĩ mũndũ ũcio nĩ mũhanatio nake nĩ mũhana mũhanatio nake koguo mũhanatio nake kĩ in spirit koguo ũngĩthiĩ he mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ wĩna mũthuri kana ndũrĩ Ndĩ nake. wĩ gĩtharia kana ndũrĩ gĩtharia we Ndĩ Mũndũ ũcio gĩtharia. eh? Ũguo gĩtharia. Rĩu nĩ arũme igana thaa ici mahikirie mahikanire na njĩra ya mũtũmbi ũngĩthoma gũcoka Nĩ na hĩndĩ athuri ũngĩ kwandirikania nĩ ũndũ wa mathaa nĩ marathiĩ Aha. ũngĩthoma gũcokerithia ũngĩthoma Maraki 13 mũthikĩria okorwo Maraki 13 Ĩĩ. kwambĩrĩria inyanya Ah, Maraki igĩrĩ kwambĩrĩria 13 ĩragia atĩrĩrĩ atĩ nginya rĩrĩa tũkũigua magongona ma athuri ona mathaithana atĩa hakerwo gĩtũmi tondũ nĩ warĩrĩire mũirĩtu ng'ũrũ ũrĩa wahikĩtie wĩ mwanake atĩ tondũ Ngai nĩ warĩ mũira koguo ndĩra mwanake ũcio akũragia nĩwe warĩ mũ nĩwe warĩ mũira rĩu ndwakĩũririo we No, nĩ akwĩrire nĩ akũhikĩrĩria koguo angĩkũhikĩrĩria nĩ ina nĩ ina He, nĩ na watho wa Ngai. aina mwĩhĩtwa wanyu nake nĩ warĩ mũira Nĩ Ngai. Ngai no aigue mahoya ma mũthuri ũcio rĩngĩ rĩu nĩ ithuri igana mombanĩte gũkũ matigĩte atumia ao mĩciĩ na wathiĩ kũmũria akaiga njambati ya mũromo andũ makĩaga hakiri maigananagia na ngũkũ Ai, ndikũiguĩte kau. Atĩ? Ĩ andũ makĩaga hakiri Maraiganania na ngũkũ. Ngai akĩũmba mũndũ na mũhiano wake Aha. nake kĩguo nyamũ ĩkĩigwo thĩ amĩathage acoka auga atĩrĩ, ana nyau ngũrũ nĩ nyuaga iria ũgeta nyau Atĩ ona mwera, atĩ ona njambati ya mwera ũmwe. ĩĩ kaigua athuri maigĩte ũguo mũno Eh, athuri nĩ mũraigua. gacogo onakorwo wĩta mũrũthi Ĩĩ, kaba kwĩta mũrũthi. na rĩo mena defend waganu ũkiuga ũguo By the way, nĩ kũ defend waganu. Ĩĩ, nĩ kũ defend waganu True, tu that's kũ defend true. wa- na ũmenye mohoro ũcio nĩguo tũrĩaria ĩ Ngai ndagĩtie mũndũrũme kũhikia mũndũrũme mũtumia wa kerĩ Aha, ngwĩciria nĩtũgoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩrĩrie Ĩĩ, ũkanjũria ũhoro ũcio. ũkanjũria ĩ procedure no mũtumia ndabatiĩ gũkorwo wa athuri igana Erĩ. wa athuri erĩ to gũkomania ona kũũrio Ũcio wa gũtuĩka mũmaraya. Na rĩu Jesu akiuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa mathaa Jesu akiuga atĩrĩrĩ Taumbũrĩria Mathayo 5:32 thoma humbũrio rĩmwe Mathayo 5:32 mathaa mahana atĩa Ah, twĩna ndagĩka ta ikũmi ũguo ta mũgwanja ah, nĩ ithiĩte mũno Mathayo ndagĩka ta 5 ithano aha. 32 mũthikĩrĩria ũthikĩrĩrie haha Nĩguo. we wĩna kĩhiko Nĩguo. mĩario ya Jesu mũno wa Kristiano Nĩguo. tondũ nĩo metĩkĩtie gũthiĩ kanitha nĩ gũthiĩ kũrĩa atĩ ũhiki nĩ kũrĩa mũcere kũrĩa mũcere ngagwĩkĩrwo macuma mwĩkĩragwo gũkũ cuma mwĩkĩragwo gũkũ moko ciminaga atĩa icio cuma icio mwĩkĩragwo gũkũ Mbete. moko? Eh, ciminaga atĩa Ĩ rĩu nĩ mwahikania rĩu nĩ ũrĩkĩrwo nĩ gĩcũhĩ Nĩ ũrĩkĩrwo? aca niĩ ndirĩkĩrwo koguo na matarĩ matigana na rĩu kũringana na tũmũtũmbi tuiga we wĩkĩ kũringana na na mũtũmbi tokorwo nĩ ũrĩtio na ũgetĩkanĩra rĩu nĩ already ndĩ mũhiku nayo kanitha kanitha rĩu meteire njĩkie ũhiki koguo moĩ wĩkĩ moe ndĩrĩ o kairĩtu koguo mũhunjia no akunĩre ritho He, thikũ ici nĩ kũũru wega biũ makunagĩra tia kũmatetera nĩ makunagĩra tia kũmatetera manĩke andũ aya Ĩ, nĩ mareka ũguo koguo anainĩrwo ĩ akiuga hunjia i no acirika anyu maramwanĩka haha maigaga no ithuĩ Ĩ, by the way nĩ ũhoro wa ma ũcio ti ũhoro wa ma kwanja we wĩyarĩte tũ wanainĩrwo nĩ mũhunjia Why? mũthikĩrĩria akĩona hau atĩ ti ũhoro wa itherũ reke tũigue ũrĩa Jesũ oigire na nĩ na no nĩ ngũmwĩra atĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩte mũtumia wake tiga na ũndũ wa ũtharia nĩ egũtũma atuĩke mũtharia atĩ mũndũ ũngĩte mũtumia wake no ũndũ wa ũtharia No ũndũ wa ũtharia aha. Aha. Na nĩ ngũmwĩra atĩrĩ mũndũ ũngĩte mũtumia wake tiga na ũndũ tiga no ũndũ wa ũtharia koguo mũte hatarĩ ũtharia tiguo tiga na ũndũ wa ũtharia nĩ egũtuĩka nĩ egũtũma atuĩke mũtharia koguo nĩ egũtũma mũtumia ũcio atuĩke kĩ mũtharia tondũ ndanamũte hena kĩho hena kĩhoto ena kĩhoto na ningĩ o mũndũ ũrĩa ũkahikia ũkamũhikia hĩndĩ ĩyo atetwo ũcio na no atuĩke nĩ atharĩtie ningĩ mũiguĩte atĩrĩ Ningĩ nĩ mũiguĩte atĩ andũ arĩa a tene nĩ merirwo ũũ, ndũkana ndũkana tigana tigana na kũu. Koguo mũndũ ũngĩteo no ũndũ wa ũtharia nawe ũmũhikie ũtaragwo nĩ ũtharĩtie. Rĩu ngũria athuri aya rĩ, nĩ ũ wahikirie virgin kana matiahikirie atumia ene? Mahikĩtie atumia ene. Koguo andũ aingĩ rĩ, ihiko-inĩ iria makoragwo nacio rĩ, nĩcio ciarĩ meciria-inĩ ma Ngai. Ngai mũciĩ ũrendaga ũkorwo gũkũ thĩ nĩguo wĩkuo. Nĩkĩo thaa ici kwĩna macingo matha maingĩ mũno na nĩ maiganĩire. Na macingo matha witũ maragĩa ciana? No maragĩa. Maragĩa ciana nao? O arũme hau. Athuri ene nĩguo? Ĩĩ. Mũcingo matha ũcio tondũ nginya nĩ ehotete rĩ, ndararĩ kuo irai. Ũcio ũngĩ ararĩ kuo rũciũ. Magatukania kĩgongona kĩu thaka. Na kĩgongona kĩu gĩatukanĩrio thakame rĩ, mũtũmbi araiga thĩinĩ wa Jeremia 7:3. Thĩinĩ wa Jeremia 3:2. Hau 1. Jeremia 3 atĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ ũtũmaga bũrũri wage mbura ya kĩmera. Koguo macingo maya maratukanĩria arũme thakame rĩ, Nĩo magatũma bũrũri matũmĩte ũkinye ha? bũrũri ũkinye No haha tũrĩ. tio nĩ arũme. Tondũ Arĩa mũndũrũme ũyũ wĩna mamatũmire. mũka rĩ athire kũu gwĩka atĩa? Yeah, sure. Na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, kũringana na mũndũ na ũhoro rĩ, mũndũrũme nĩwe mũmara, Mũmaraya. na nĩkĩo hĩndĩ ya Rahabu erirwo atĩrĩrĩ, mũka wa maraya. Mũka wa maraya. Kũu maraya nũ? Nĩ mũndũrũme ũyũ. Rĩu reke nguonie, nĩ twetĩkĩra ithuothe atĩrĩrĩ, atĩ kana arĩa matakĩrĩ kategore ĩyo maiga matirĩ kategore ĩrĩkũ, tondũ ndikwenda kugĩra mũndũ ii. Andũ aingĩ ihiko iria mahikanĩtie rĩ, ti cia Ngai. Na nĩkĩo ihiko itirĩ na tha. Thayũ. Ihiko icio bado mwahikanirie rĩ, mũgĩthiĩ kũgũrana rĩ, mũgĩthiĩ kũgũrana nju, Juma. na gĩkuĩte nĩ thabatũ andũ matinde mũ Mũciĩ matinde mahoe. mũciĩ. Nũ ũkwendaga mũrathime? Nĩ Ngai. Ngai aigire arathimaga mũndũ ũiguĩte mathani mau. Make. Koguo no ũrathimwo ũthiĩte kũgũrwo Juma. Ndũngĩrathimwo ũthiĩte kũgũrwo nju Juma. na mũndũ ũhikĩtie nĩ mũkawe. Rĩu tũbatiĩ kwĩrĩria atĩrĩrĩ, andũ nĩ makĩmenya ũguo ĩ, mabatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha macoke raini-inĩ. Rĩu tũkũmacokeria na mandĩ Maandĩko. tondũ Ngai akĩmahe mũrigo ũcio ĩ, nĩ amacokaga akamahe anja ũrĩa we ũngĩenda. Rĩu ũmenye ndũroĩ tondũ wahikirie mũka wene o nĩ gũte watetwo ona ũngĩ ndatetwo nĩ ũramenya atĩ ona ciana icio ciarĩire gwaku igĩrĩ nĩ cia gĩtonga kĩrĩa kĩamwandĩkĩte wĩra hanyita no ndũmũra Ndũmũragia. na mũtũmbi nĩ akugĩte atĩrĩrĩ mũtumia angĩgathiĩ akome na mũndũrũme ũngĩ ndabatiĩ gũcoka gwaku rĩngĩ na rĩu kuona athuri mena ciana mararera ti atĩ wahikirie mũndũ ena mwana tondũ na gwĩka kũhikia mũndũ ena mwana rĩ ndũrĩ na waganu mũtiabatiĩ kũhikia ũguo Ĩĩ. tondũ gũtirĩ mũndũ wabatiĩ kũhikia mũndũ na mwana ũcio nĩ mũtumia kana nĩ mũirĩtu Ũcio nĩ mũtumia. Ngai akugĩte ũhikie ũ Mũirĩtu. ĩkũhikia mũndũ mũrie Ũcio no mũtumia. we. koguo andũ mahikĩtie atumia ene rĩu tũrie mũtũmbi atĩrĩrĩ tondũ tũtiroĩ rĩ na nĩ twamenya rĩ tũgwĩka atĩa Okay. tiga tũtũrĩkĩtie tiguo Yeah, true. Ezekiel 18 Ezekiel 18. we wĩkorete maũndũ-inĩ mau mũtũmbi nĩ akũhete njĩra ya kuma ha ya kuma kategori-inĩ kau Nĩguo. Ezekiel na inyuĩ acunjia mũcogothaga nyarari mũtigane nake nĩguo nĩ mũndũ wene mũguo nĩ mũcogothaga nyarari ahunjia mũtigane nake nĩ mũtumia Nĩ tene. nĩ mũndũ ti thaa wene ici. Eh? Nĩ tene. Tiga ti thaa kũmatetera andũ atiega Nĩ tene. wanjie kũmatetera nĩkĩ awamerire nĩ woririo Aca. na mamenyire rĩ nĩmo magĩtiga tiga kũmatetera thikĩrĩria mũndũ ũcio wĩkorete maũndũ-inĩ mau rĩ mau ma ihiko icio tondũ ithuothe tũngĩtua gwĩthima 90% tũitharia kũringana tũngĩrora arĩa Ngai erĩte tũhikana tondũ twahikirie atumia ene matetwo nĩ ũndũ wa ũtharia matetwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩ rĩu njĩra ya gũcoka he mũtũmbi nĩ ĩrĩkũ nĩ ĩno Okay. we ũtaroĩ ũmenye ona ũrutĩte mahu maingĩ biũ haha Ngai nĩ akũhete anja Okay. hakerwo atĩrĩ no mũndũ ũrĩa mwaganu angĩgarũrũka atigane na mehia make mothe marĩa ehĩtie koguo rĩ nĩ gũtiga kĩ Mehia. marĩa mothe ehi Ehĩtie. ithe rutĩte mahu maigana ithe wahikĩire athuri igana ithe wekĩte atĩa rĩu hau wamenyera mũtũmbi arakwĩra ũũ mehia marĩa mothe ehĩtie na ahingie irĩra ciakwa ciothe cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ahingie kĩ Irĩra ciakwa ciothe cia watho wa kũrũmĩrĩrwo. ndakarĩe ngũrwe ndakahoyagĩre kanitha-inĩ akorwo na njurĩte ciaku weherie okorwo na andũ areherie okorwo nĩ athiaga kũu nguruga cici na atunyani ndacoe gũthiĩ okorwo nĩ atũndagĩra mĩtunda thakame tiga gũtũndĩra nĩ mĩingĩ irĩra cia kĩ cia kũrũmĩrĩrwo ĩ na acoke gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu na tũnyitane haha ĩ eke maũndũ marĩkũ marĩa maganĩrĩire na marĩa ma ũthingu kũringana na kanitha kũringana na aciari kũringana na thirikari tondũ weka kũringana na thirikari rĩ ĩkwĩra ndũkarĩe ndũkarĩe thiia ũrĩe ngũrwe na ũreka kũringana na kĩ koguo nĩ maũndũ marĩa maganĩrĩire kũringana na ũ Na mũtũmbi. na mũtũmbi ndarĩ hingo Atagatũra muoyo ũcio ndagakua. Ũgũtũra muoyo ũkĩnyarirĩkaga, ũgũtũra muoyo wĩgĩtharia kũu. Ngai nĩekũnina mahĩtia marĩkũ? Macio mothe. Mau 22 nga tũrĩkie. Hatirĩ ihĩtia ona rĩmwe rĩa mahĩtia marĩa ekĩte ma kwagarara watho rĩgacoka kũririkanwo. Koguo mũndũ ũcio kũu guothe agereire, ingĩ icio ciothe ciamũhũrĩte, maheni mau mothe ahenirio nĩ arũme makĩmũtuanga makĩmũtuanga, mũtũmbi tondũ nĩ hĩndĩ aracokia ũhoro, nĩ arahe mũndũ mũka ũyũ chance, nĩ arahe mũthuri ũyũ chance, nĩ arahe mũciĩ ũyũ chance, mũtumia aigue watho na mũthuri aigue nĩ maheo chance rĩngĩ nĩ mũtũmbi amerũhĩrie kĩhi Kĩhiko. Kĩhiko. Ciana itarathĩkaga ciambie gwathĩka. Mũtumia ũtarathĩkaga anjie gwathĩka. Mũthuri ũinũkaga thaa 9 ambie kũinũka tene, tondũ mũtũmbi aiga atĩa? Hatirĩ hĩtia ona rĩmwe, hatirĩ hĩtia ona rĩmwe rĩa mahĩtia marĩa ekĩte ma kwagarara watho rĩgacoka kũririkanwo. Koguo kwaga kuga atĩ rĩtigacoka kũririkanwo rĩ, nĩ ũraherithĩrio ihĩtia rĩu. Angĩkorwo rĩtiraririkanwo rĩ, Ndũkũherithĩrio. nĩ ũraherithĩrio. Koguo angĩkorwo ũraherithagio nĩ mũthuri waku tondũ he maũndũ wekĩte rĩ, ũkĩrekaria Ngai, Ngai rĩu nĩkĩo akũherithagĩria we kũgerera mũthuri. Nĩ ũkũherithio rĩngĩ. Ndũkũherithio rĩngĩ. Angĩkorwo mũtumia agerete njĩra itagĩrĩire, mũthuri ũyũ wake nĩkĩo ainũkaga thaa 7, thaa 9 rĩ, rĩu mũthuri nĩ kwenja kũinũka tene, tondũ Ngai aiga ndũgacoka ndacoka kũririka Kũririkana rĩngĩ. Kuga ndakaririkana, mũthikĩrĩria ũnyite haha rĩ, ndũrĩ punishment ũkaheo nĩ ihĩtia rĩu. Koguo angĩkorwo we nĩ warutĩte mahu na ũtũraga ũturagwo nĩ gũkũnda na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ nĩ maũndũ marĩa macindano marĩa wahũthĩrire, mũtũmbi nga ndegũcoka kũririkana. Akorwo ndakaririkana ruo rũu, nĩ agakwehereria ũhane kaire Kairĩtu. Akwehererie maũndũ. Na nĩ konaga atĩrĩrĩ, tũtiugaga rĩu ũhoro wa thata, tugaga nĩ ihinda rĩake rĩtakinyĩte. Maũndũ make ma ũthingu marĩa ekĩte nĩmo magatũma atũre muoyo. Kũu kumania na hau eka maũndũ marĩkũ ma ũthingu, mo nĩmo megũtũma atũre muoyo na atwaranaga na mũtũmbi. Koguo no njĩre mũthikĩrĩria wothe harĩa arĩ, nĩ ihinda rĩa kũigua watho wa Ngai na kĩrĩra kĩa Ngai, gũikara ũrĩa Ngai endete, atwaranage nawe. Marĩa mothe wehĩtie, nĩ arakũhe chance ya gũkwehere. Ha, ũtanarĩkĩrĩria hau na ndagĩka 2 rĩ, ndiũĩ ka nĩ kanitha ciothe, no he handũ twathiĩte ũkaigua werwo atĩrĩrĩ, hau mehia-inĩ macio waiga Ngai nĩ agatũninĩra mothe na agũcokerie thayũ, tangorwo nĩ kĩhiko gĩaku gũtirĩ ariganĩrwo nĩ mehia marĩa mothe wehĩtie. He ndĩraiguĩte atĩ ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũ confess mehia ta rĩngĩ wekĩte rĩ, no ũthiĩ ta rĩngĩ wĩre mũndũ ta rĩngĩ ta mũhunjia, ongorwo nĩ ta nĩ ndĩrekĩte ũndũ mũna, nĩ ndĩratharĩtie gwakwa, nĩ ndĩrarutĩte ta ihu ũguo, ũthiĩ wĩre mũhunjia nĩ ndĩrekĩte ũndũ mũna, mũhoe nake, kana na kana ũthiĩ ũherere Ngai atĩ wĩre mũndũ ũ confess na kanua gaku, nĩ ndĩrekire ona nona nona nona, rĩu njũke kũrĩ we wĩ ta mũhunjia ngwĩre ũndũ ũcio ũkorwo unyumĩte, nĩ ndaria na kanua gakwa, ũcoke ũhoere atĩ nĩgetha Ngai aninire maũndũ macio. Apart from njĩra ĩyo ya kanitha rĩ, rĩu kũringana na watho mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha mũndũ wĩ harĩa ũthererwo? Tondũ nĩ ndaririkana he handũ ndaiguĩte ũthiĩ wĩre mũndũ na kanua gaku, gũ confess na kanua gaku, nĩ ndĩrekire ũũ no ũũ. Aha, ndũbatiĩ kwĩra ũcio rĩ na mahĩtia mau wokire rĩ, ndarĩ handũ arokĩra. Yeah, true. Ndarĩ handũ aroki. Kĩrĩa ũngĩka, tondũ okorwo rĩngĩ he mũndũ nake mwarĩ nake na nĩ akũrũgamĩrĩire mũno i ũramũtiga, ũrathiĩ ũra mũndũrũme kĩ Ũngĩ. Ngai atanakuohera rĩ, akorwo mũndũrũme ũcio no ũmuone, nĩ ũbatiĩ gũthiĩ akuohore. O ndĩmwĩre rĩu niĩ njohora, niĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũhika. Na nake tondũ ndwambia gwathĩkĩra watho wa Ngai. No tũnyitane wega mũno, tondũ mũndũ athiĩ kuga oherwo na ndarĩ watho-inĩ wa Ngai, ithuĩ ndwambia gwathĩkĩra watho wa Ngai. Koguo Ngai e thĩinĩ waku, ndarĩ thĩinĩ waku? E thĩinĩ wakwa. Koguo ũngĩthiĩ ũkora mũndũrũme ũmwĩre atĩrĩrĩ, Njoroge, nĩ ndakũhĩtĩirie, na tondũ nĩ njũĩ wega atĩ ndingĩhota gũkinyũkia ũtanjohorete, njohora. No ũkũra akũnyita guoko, akũgeithia ũguo he guoko, akwĩra ndakuoho. Ndakuohora. Nĩ ndakuohora. Thiĩ maũndũ maku makwa. Ngai nĩ ekũmũhũthĩra nĩgetha akuoho. Hatirĩ andũ mũhunjia arokĩra unless mũkorwo mũkomaga nake, ndonyitana. No rĩu kuga atĩ ũthiĩ he mũhunjia ũmũhere, ũramwĩra atĩa? Yeah, nĩkĩo wona ndakũria kĩũria. Nĩkĩo kĩu. Atĩ no mũndũ ũrĩa mwaganu angĩgarũrũka atige mehia make, he mũndũ werwo athiĩ hau gatagatĩ-inĩ, tondũ nĩkĩo ndinakwĩra mũndũ ũcio, tondũ no korwo ndũramuona, tondũ no korwo monanĩire Mĩrũ na nĩ waimire kũu nake akiuma kũu, no muone. No ũyũ ũrona haha rĩ, nĩkĩo Musa aigĩte atĩrĩrĩ, atĩ watho-inĩ rĩ, nĩ tũgĩte kũhe mũtumia marũ kũhe mũtumia marũa angĩoya rĩ, nĩ kuonania mwetĩkĩra mũtigane. Koguo nake mũndũ ũcio angĩkũgeithia ĩ, arute ciugo kanua kwĩna ndakuohorire rĩ, koguo ona nĩ kuga nĩ woho, nake Ngai nĩ akahũthĩra mũndũ etĩkĩre gũkuohora, tondũ rĩu tu ũraria. He andũ marĩkũ maigĩte atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mũgakinya handũ na ũrĩa mũkorio ti inyuĩ mũkaria, nĩ niĩ ngaria ndĩ thĩinĩ waku. Koguo we rĩ, tu ũkaria no nĩ Ngai ũkarĩria mũndũrũme ũrĩkũ? Ũcio. Ngai e thĩinĩ wao. Wakwa. Mũndũrũme no ahote gũkararia Ngai? Ndangĩhota kũmũkararia. Koguo ũguo ũkwendaga kaige ii no ũguo gwĩka atĩa, nĩ tondũ ũngĩkorwo rĩrĩ Ũikarĩte watho-inĩ wega i na mamu wanyu akoragwo e ash ĩĩ anegenaga aikarire ũguo na ndanegenaga wĩre Ngai ndathiĩ gũcerera mami na tondũ nĩ ndahekaga ũhoro ndakũha ndakinya kũu ũrĩmũhoreria ũgũthiĩ ũgeithie mamu wanyu mwarie mũrĩanĩre akanegena rũciũ. Ĩĩ, by the way, akanegena kĩ? Ah, rũciũ. Tondũ ũthamaki ndũkanagĩrĩ. Ndũkanagĩrĩra. Tondũ ũngĩthire mũndũ ũrĩa rĩ we ũthamaki no nginya mũrũe no rĩu tondũ we mũtũmbi aigire atĩrĩ atĩ nĩ ũgakinya handũ na we ndũkaria no nĩ ngaria ndĩ thĩinĩ wao nũ kwarĩria mamu wanyu. Nĩ Ngai. E thĩinĩ wao. Thĩinĩ waku. Mamu wanyu no tũkararia Ngai. Rĩu ũmũthĩ tũkararanagia na aciari tondũ kĩrĩa ithuĩ twaragia nĩ kitũ gĩa kwĩra kĩrĩa tuga nĩ kitũ gĩa kwĩra kĩrĩa tũmatwaragĩra nĩ kĩrĩa gĩa kwĩra mamu Ngai agakũ direct ũgũrĩre mwanyu mamu wanyu kĩratũ na nĩ kĩima na bata nakĩo mũno koguo akona hi manyarari ũnjĩkĩte wega no rĩu nginya ũmũgũragĩra kĩrĩa atarenda akanjia kuga ah mandehagĩra o iratũ haha mandehagĩra o kĩrĩa kĩngĩ tondũ roho wake no wa kũnegena na rejection na kĩrĩa kĩngĩ no roho wa rejection ti wa mamu wanyu nĩ mamu wanyu mamu wanyu ikĩirio nũ tondũ twathoma gũcokereria maathani 28 ĩ harĩa raini ya kuma twendi rĩ roho wa rejection nĩ Ngai wikagĩria kĩ? Mũndũ. Mamu wanyu no ngarethĩkĩra mũtũmbi koguo ikĩrio roho wa kĩ? Rejection. Koguo ona ũngĩmũtwarĩra kĩ no arĩnege no rĩrĩa mwĩ nake ũkĩrĩ ũkamũtwarĩra we gĩakorwo gĩ kĩrathime na gĩtĩkĩrĩkĩte akaigaga manyarari mawandirikana tondũ ti nyarari ũraria. Nĩ Ngai ũraria. E thĩinĩ wao. Wakwa. Mamu wanyu ndarĩ na kĩhoto gĩa gũkararia Ngai na Wow. nĩkĩo handũ hothe ũgathiĩ Ngai nĩ agakwarĩra metha gatagatĩ wa thũ ciaku hatarĩ maho hatarĩ mahoya bata nĩ gwathĩ. Nĩ gwathĩka. Bata nĩ gwathĩka koguo ĩ ũngĩ kana no tũkinyie hau. Nĩguo. Heane namba. Nĩguo. Tuge tuge heane namba njĩre mũthikĩrĩria gũcemania rĩngĩ na kuonana rĩngĩ. Nĩguo. Nĩ kwenda kwa mũtũmbi. Nĩguo. Wa ndũkĩheane namba na oho ũkĩre mwĩroreri nĩ ũrĩ YouTube channel yaku wĩtaga atĩa na nĩgetha angĩkorwo agĩ subscribe. Mũroreri namba yakwa nĩ 0721 732 631 nĩ ndĩ YouTube channel na nĩ heanaga ũhoro ũcio wa kĩrĩra kĩa watho ĩtaga baba wa Bethi watho na injiri. Wow. No subscribe ũguo no ngũhoye ũndeithie no gũ subscribe mbeca ndiendaga koguo no ngenda kũnyitĩrĩra ĩ subscribe hau no tũgũteithania bado na gũkũ kwa nyarari rĩ tũtirĩhagio nakĩo subscribe channel ĩyo na ũshare tũthiĩ na mbere na kũheana kĩrĩra gĩkĩ kwĩrorera kũu tu na ũshare rĩ ũgatũma mũndũ ũngĩ aigue ũhoro ũcio Ngai no akũririkane tu no ndweka kaũndũ kau wekire tondũ watũmire kĩrĩra kĩu gĩkinyĩre mũndũ ũngĩ na angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ akaigua kĩrĩra kĩu Jesu agagũtara ta mũndũ waiguire na akĩheana. Wow. Na igaga atĩrĩrĩ ũngĩkaigua na ũrutage andũ gwĩka ũũ nĩ ũgakorwo na ngerenwa nene koguo ĩ cia ũhoro ũcio no share biũ no share biũ na wona mũndũ wothe watigania acoka mũra subscribe subscribe ũmũndũ ũcio tũrabundithania gũkũ ũmũthĩ na rũciũ na ti ũhoro mwega nĩ ũhoro wa ma ũrĩa ũkũraga mũndũ kĩ Ũkombo-inĩ. ũkombo-inĩ thayũ thayũ mũtigwo na wega kuonana rĩngĩ nĩ kwenda kwa mũtũmbi niĩ ndiĩraga mũndũ arathimwo njĩraga mũndũ arathimwo etĩkĩra gwathĩka. Wow. Tondũ irathimo cionekaga na njĩra ya gwathĩka nĩ matua maku menye kwenda kĩrathimo he mũtũmbi kana kĩrumi. Shalom shalom. Shalom shalom. Namba yaku baba wa Bethi? 0721 732 631 no ũhũrĩre ũnjũrie kĩũria kĩgiene na maũndũ mau tũraria no ti ũhunjĩrie ambie kũnjĩra baũndũ gĩtũ tũtikanarue baũndũ gĩtũ tũrĩage indo ciothe kĩu nĩ kĩhunjio kĩa ihĩĩ na nĩkuo twaimire. Nĩguo. Thayũ thayũ. Thayũ thayũ niĩ njĩtagwo Nyarari ya Murang'a ũcio nake akĩũĩkaine ta baba wa Bethi na nĩwakĩigua nake nĩ akĩrĩ YouTube channel yake koguo mwĩroreri ũhoro ũyũ ona twekĩra haha onake nĩ akoragwo agĩkĩra mahunjio kana kwaria kana kũheana kĩrĩra kĩa mũtũmbi harĩ ũguo thĩinĩ wa YouTube channel yake baba wa Bethi waiga nĩ injiri. Watho na injiri. Watho na injiri ũthiĩ subscribe hau ũguo na ũgĩ comment na ũkĩrorere maũndũ marĩa agĩkoragwo agĩgĩtũbundithia. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩrorera video ĩno kwambĩrĩria harĩa twambĩrĩirie nginya thaa ici twakorwo tũgĩkinyia mũthia. Njĩtagwo Nyarari ya Murang'a, asanti sana.